Baruthi wa Thayo TV. Yukia gethi ciakwa muthenya wa umuthi haria hothe uri thiini wa Kenya, nja wa bururi, tuturi tuothe twathi kuri guothe turumagirira. Karibu sana nigetha tuhote gukwariria umuthi ari muthenya wa Thursday aramithi njega ya tariki 3 March 2022. Haria hothe ukiri karibu sana na tugacokia ngatho ni gukorwo uri hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Thengiũ nĩ gũtũrũmĩrĩra, thengiũ nĩ kũrĩa twabatara ũteithio tũteithagia, thengiũ nĩ kũrĩa twabatara ona gukorwo ũgĩcangĩra ũgacangĩra, na tugacokia ngatho ningĩ nĩ ũrĩa ũkĩnyitagĩrĩra andũ arĩa tũrehaga haha. Gwakinya nĩ mahoya twĩ hamwe, gwakinya nĩ ũteithio twĩ hamwe, gwakinya nĩ andũ kũrũmĩrĩra ihunjio iria irahunjio gũkũ twĩ hamwe, gwakinya nĩ deliverance aya mũtirĩ itherũ andũ a Ngai. Na ndaki kumenya andũ marageria maundu maingi muno makiria, but we thank God tondu kihonia gikuonekana ri ithithiguo wega ikuguo andu ne meonete kihonia na njui anja no irathi cionekete tondu tugaga hari maundu mundu ageragira na ugakora maundu macio ringi ndoi ne mega kana ne moru eciragia ne kawaida such that nginya ne amenyeria gwikara thiini wa maundu macio atekumenya ne thina ageragira. Twaria haha akamenya haya uguo ndiko gari kawaida akona ni thina na agakihota gukiaria na agagiteithikira kugerera mitambo eno. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aria mateithikire haha, and we are much happy ona niwe mwiroreri ukoretwo ugiturumirira na njira nene muno makiria, no we mwenyewe ukoiga ni uteithikite. Thank you kuri andu aria othe mateithikire thiini wa platform eno. Tutire haha tu okwaria twi haha niguo andu aingi mahote gukorwo magiteithika. Na karibu sana muthenya wa umuthi na ndero thauti thi muno ndiramenya na machine gakwa ke sawa ngwiciria ndokurorerwo thauti. Alright, haya good. Rikuguo tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa ningi ona kiumia kiu kigima twakorwo hamwe nawe na ona gugikorwo kirumirira na ugakihingia maundu maria mothe tugaga haha. Tugaga maundu maingi ni twikaga ringi tugeka mamwe tutoi ni mega kana ni moru, na koguo no wega rimwe na rimwe wakimenya undu ti mwega wakiutiga na nigetha tugikorwo ithuothe turagithie matu-ini no ti amwe marathie na angi ni kumatiga. So karibu sana. Riu iguru ria maundu mothe tani twambe tuhoei ona ngikai menyithire ndireka haha twambe tukorwo tuhoei cionthe ni ore hau tondu ndio hindu agikinya twathite biyo tiga toguo ona twarikia ri pai hinde guthiahoire thiahoire tukirikia nikuguo okay Ngai tuna mwehokeku nigweciria na thank you Grace Mwaura ni aturirikania twira wai maombi kwanza wai wow keito hoy mothe ni turagutia ni tandu ho wega waku ni tandu hinya waku ni tandu hotu waku no fagite muthenya umuthi no tuhete nigetha waranirie na ngoro citu tigetha muthamaki tuhahure no nigetha turute no tutare mwathani wega ntandu muthenya umuthi andu ingi muthamaki ni mekuhorwo, family nyingi ni ikurathimwo, nyumba nyingi ni ikuhorwo mwathani, migunda mingi muthamaki ni ikuhorwo, mawira ni mekuhorwo, andu aroru muthamaki ni mekuhona ni tondu ugocu wa ritwa riaku. Tori muthamaki hinya wa thakame ya mutharaba twatangatha rwirigo kuri nyumba citu, rwirigo kuri maundu maitu mwathani. Gutiri maroho magi counter attack andu aria twitanitio nao, gutiri maroho magi counter attack nginya studio no mwathani twamemora twamutwe kigongona handu muthamaki ngiria kwikuhunjirio handu andu mekomenya manige andu ingi makorwo na mohoro tondu we ni wikaga nigetha andu agutwenda na wendo wa mutharaba ugite muthamaki ndu watutiganiria nawe hamwe na ithui wiki yothe muthamaki watho no watugitira no watumenyerera na watuhota ni kwina mawira maingi tuiguite mwathani uri ndu marathimikire haha andu ingi muthamaki makahona na magateithikira tondu gutangatha ngoma ciothe maroho mothe moru maria moka kumonita migambo maria moka kumonita miriado maria moka kumonita maria confusion mwathani maria matukanageria andu makiaria nigetha matikari uria kwagiriire twatangatha maroho maya merungurwa maguru maitu maroho mothe mamarine spirit mothe maradi spirit mwathani mothe mare fear than to declare merungurwa maguru maitu twatangatha all demonic release father demonic Jehovah gadgets sitire na hinya tando toria kafe ni hinya wa mutharaba twandikira muthamaki tutingikinyirika na thikiriri itonero ritu muthamaki matigukinyirika ni mahotanire ni tando hamwe na thio ni twakwenda tando muthamaki ni twendete na wendo tangitarika uri otari na wendo munene no magegania thiini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona twetikia. Amen. Amen. So karibuni sana haria hothe mundu akiri na tabarira riu ya muthenya wa aramithi ni akiambiriria ngomba gwika imenyithie ciganona nigetha njoke ngitikirie Reverend Kefas
tukiingira nega tuthie mwe kwa mwe na ngwambiriria na kuria Konza ni tura title cia Konza phase 1 ni iroimire title cia Konza phase 1 ni iroimire na iroka na phases ithatu. Bunch ya mbere ni nyigiru, bunch ya keri roka next week, na yo bunch ya gatatu ni andu aria marihite na installment. Turiga tuguciruta cikare wabici mundu arikia akaneo title deed yake. Are we together? Koguo no wega uhure wabici nigetha confirm kana title yaku ni nyigiru thiini wa bunch ya mbere na koti nyigiru wiki no ni urihite cash next week ni gakorwo ikiingira na uhoro ucio korwo ri mwega. Riu ri tukiheana title icio cia phase 1 no wega nguririkania kwina phase 2 na phase 2 nayo ni project ithaka muno ndirakurire Old Mombasa Road ikirire gatagati wa phase 2 iyo size ni 50 by 100 na ni 3.5 kilometers kuma current Mombasa Road kana dagika ithathatu kuma Mombasa Road ire rahuthika thaa ici no Old Mombasa Road barabara ya mita 36 ikirire mugunda uyu witu wa Konza phase 2. Konza phase 2 yori mabia cigana turendia 540 we uragura cash installment tukendia 590. Ugenda kuriha deposit ni ciringi 200 icio ingurihe kahora kwa ihinda ria mieri 6. No wega nguririkanie ukona nduhota gutuma ngiri icio 200 hamwe na utume ngiri igana wiki ino na ngiri icio ingi igana wiki iri ingi tondu ni kuri andu mari na challenges cia gutuma mbeca kuringana kwa bururi maria mari rikugo 540 cash 590 installment deposit ciringi 200 uhoro ucio korwo ri mwega na tugagicokeria ngai ngatho ni ari othe maigithitio ona thiini wa phase 2 ekoni ukwenda gutumirwo mafu uka thiini wa thimo yakwa 0798008008 0798008008 nigetha utumirwo mafu ucagure aya ange makienjoy title cia phase 1 Konza nawe ukorwo wetereire yaku thiini wa Konza phase 2 kuri andu magurite phase 1 na makagura phase 2 ona matinetira title cia phase 1 ciume magurire phase 1 na makagura phase 2 na tugacokia ngatho nyingi muno makire thengio ni gutwitikia phase 2 nayo rathiite mwaki wa nyeki na thaa ici uguo ndirarora ngona makiria ma broti 30 ni ciumagarite na project ino na broti 84 uguo ni kuga no tuthiete wega na koguo ona yo tukurikireria ro riu no ndumona ngenia na uhoro wingi phase 1 mundu wothe uragurire riu no ahote guka inbox ya njire barothi ndirenda gwaka nyumba ya guikara no utuonere contractor mwega ucio urendia migunda we mwenyewe ni contractor ni akaga manyumba turai nake ira ungirora video ira etagwo Alfred ndende aheani namba yake kiurio giothe ngikuona kio kigie mugunda ucio kana kigie gwakirwo ona kwenjerwo mai mambo a hole ndwarie na ithuĩ kuhetukira namba icio hurira 0798008008 0798008008 Bisha no turahura na ngamenyithio wega ni turambeirie kuhura bisha cia nja outdoor photography ni rekika guku gwitu mbere turarihagia ciringi 7,000 riu ndero kwina offer turarihia nuthu yo guo ciringi 4,000 thiini wa bisha 10 icio ni bisha cia na guku nja wendo kenda kumenya kuria tugukuhurira right go up to sawa are we okay no dini ke volume ikora tikati yo gongerero kirendi okay ikira volume yothe rimwe ikiro yothe rimwe nginya hari hatigarite irio yothe tukimiongerera ini tondu ni uri muno tuitikae tukiragwo volume yes so turaika na sawa riu before ngithiete na mbere turai volume kana sawa yes mwangalie kama iko sawa ini so rikoguo bisha no turakihura na bisha cia guku thiini indoors na cio tukiri na package thaka muno ya ciringi 2,500 kuri bisha 10 uguo ni kuga bisha mo ni ciringi 250 we ungienda kuhurwo bisha anytime any hour any minute ukuhura 0718 4433 makeup na cio tuheanaga na offer turakuhaka makeup na ciringi 1,500 bisha cia family cia ciana birthday graduation cia ciothe ni turahura igira Instagram itu Facebook kana YouTube ucarie Farodhi Studios ni ugotuona kuwothe turumirire Instagram Facebook na haria hangi hothe kana uhure 0718 443333 no meikirie message ona kana umetumire message kuria thiini wa WhatsApp kana message ya kawaida kana ningi no uhure na beo urocio korore mwega ndekirerie
uhiki wa Grishon na Nancy no turaubanga na ni tuonete Ngai na njira nene muno we wanyonia list ndakena tuonete Ngai hi ni reke ngwire ningegetio ni mawiko mandu na mangai na muno mangai magacoka mamekoja huthagira andu ni ndu Ngai ahuthagira andu rikoguo ngorora list ino ri icio ciothe twamukirite na gucino akira ti mbeca nini so far mbeca iria tulicivite cash riu ni ciringi 144 wow 144,000 iria tulicivite umenya thimo ya Grishon no itumagirwo na ya Nancy no itumagirwo no ithuĩ ta barothi wa Thayo TV tutatarite icio iria tulicivite tiga iria iprejetwo iria tulicivite ni 144 wow are we together icio ni mbeca wow service providers aria moigite ni barothi ngona kina aya barothi aya na ngari ya muhikania aya Mr. Maina wa Marira ngari ya muhiki Reverend Kevas duti ya muhikania Barothi Studios makaheana video coverage na photography Bevi bouquet na bridal party flowers Esther keki ya hiki Sarah bridal shoe Alice ngiri 50 cia gaundi ugiragira ndakenda kugwetwo aruta ngiri 10 auga ni gucirutuma mid of March o agemariga matigagwetwo okay anonymous would like to know the budget of the gown no tugukurorera Bianca koragwo hari Moi Avenue Game Hair Salon negire no ugathondeka jewelry ya muhiki Monica aruta ciringi ngiri 10 bridegroom shoes Kate out brides makeup no kama makeup Beatrice out magana meri Phyllis ciringi ngiri 10 for brides hair and makeup Pauline pedicure na manicure ni yake Anne ciringi ngiri Anastasia ciringi ngiri 10 Nancy ngiri 5 Eve 2000 Veronica 5000 ni nyingi so Tabitha 1000 icio the ujingi ni besha Simon Kabwa Bonfire Adventures free honeymoon holiday twatige tugitangatha free honeymoon anatuma twarie nake ndamuhoria ndari guku Kenya ajane kuhoria in the next one hour so tugacokia ngatho nyingi muno makiria na maundu maingi mega we guku ri maundu maria mekuo ni maingi muno kuri uretie bei ya keki na no njokete ngandikirwo indo iria andu megubatara na ku indo icio ni gupostwo group-ini indo iria ciothe ibataranagia hindi yo hiki nigetha urore kiria gitarutitwo ni maketwo urute kiu gitarutitwo no nigetha utunyite ri ndugukihura 0718 I mean 0798008008 na WhatsApp group itikira kuingira twaragie ku tuteithia andu aya uthigire ni meko hiki na Ngai ni mwihoke kwa iko andu merutire na njira yothe within 1 week wiki imwe peke yake uko indo ciothe ni gupostwo group-ini na ni njui he madamu ule turateithania nake we guku Jasmine gwoka indo ciothe ni gwekirwo group-ini nigetha andu marore kiria gitarutitwo mahote kwirutira and we thank you people ni mugegetie ngoro citu muno makiria mundu kwenda kwirutira kana kuingira WhatsApp group kana kuheana kindu giake Grishon na Nancy rugano rwake rwa YouTube matiguaga na matiaragia no ne mareko hiki matikaire kego mundu akirwo ndaikaire tari kanyamu no ende gwiko hikio tandu aria ngia kawaida aria maragia na makaigua turoiga ithuĩ ta barothi wa Thayo TV hamwe na Bishop John Ndung'u tundu wa kingorire turoiga ni tugo support hamwe na arata itu nenie nawe na Reverend Kevas no riongi na ithuĩ hane twirutĩire ithuĩ twikĩte ũrĩa tũngĩhota no nginya rĩu na inyuĩ turorete igũrũ nigetha maundu macio mwe tuthie turĩkĩtie ni tuko kimya gĩũkĩte ndukanĩrĩra ũhiki ni wari ndukanĩrĩra venue yo hiki ni undu wa maundu mangi matiganite riu tugaicokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu macio 0798008008 riu hatirĩ tũtangaja tũkĩingĩra thĩinĩ wa session itu ya muthenya wa ũmũthĩ Reverend Kevas karibu sana thank you muno barothi tureganite Thursday na ni twaririe maundu we maritu na maundu mamakitie andu in fact mundu ngeranjiria ati aronia gata kuria guothe athiete ri ariko na aria othe matindanagiana titari kwalitharuria gatatu twaragia ro wari na niwega ntontoririe maundu maya mothe na nigetha tutiaragie nigetha tuhahure andu no twaragie nigetha andu mamenye uria kurathi na mbere ni tandu kwina maundu maingi muno barothi ni ngenire maundu maria mothe hitukiire tandu tigane maundu mahitukiire ndingigite na understanding ya maundu maya ona kohota nginya kumenya maundu maria marathi na mbere ona ndungetuteithirie tondu riu weka undu agereire ri maundu ma andu mangirateithikire kuhihurirwo thimu cigana ni andu kugo ria mateithikite tiga wagereire ri andu mangireka atia
nima na na bũrũri twĩna mũndũ ũragerera thaa ici ona tũkĩaragia no wage ku understand kĩkĩra tũmogerere thaa ici no tokohe hĩndĩ mũkarũgama ta ha studio teno ũteithie mũndũ ũgakorwo hinyĩrĩrĩkĩte mũndũ ũgakorwo ũrĩtwo nĩ ũragira maũndũ ta macio na ndaramenya aragira nĩkĩ no rĩngĩ ũragira nĩ tondũ wa destiny yaku niĩ ndĩmenya hena andũ ingĩ tũgateithia ũguo imagine ndĩmenya kũrĩ ndĩ magoka nao mohetwo ũguo bũthigi kũ nĩ andũ arĩa maroka kanitha niĩ ndiramaka na marenda atĩ mwarie no ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ Reverend nĩ akanĩtio kũheana testimony ĩno by the for information ndiĩ ndaheana testimony ĩno na ndagirĩtio kwanja mũgĩte kwanja tũheana atĩ ũrĩa mekĩranaga guoya we tũtica tũheane no mekĩkĩrĩ no nĩ ndana macogotha biũ ũguo wĩrwo ndũkamĩheane niĩ nĩ ndĩmacogothete ũcoke ũheanĩre gwakwa kwanja tiga ũguo mahũrire thimũ na ona about na ndigũ ciaka nĩ namba yakwa ya Airtel ndimĩrĩ ndĩ namba yaku ĩmwe tu ona njĩra ũrĩa andũ bũrũri ndũkĩroreka Reverend nĩ arĩ namba ĩngĩ ũtũhe tũĩ wengĩ ndĩroĩgwo ndĩkĩmera ndikĩrĩ namba ĩyo rĩ andiheanĩte namba no nĩ mathi mahũrana namba ĩyo ya Airtel ũyũ ũteheanĩte amakire kũnjĩra ĩingĩra nginya ĩhinge ĩhorie ũhoretio ũguo ĩkahũrwo na ĩkaingĩra na macoma kwandĩka na message makũra ithuĩ nĩ ana na marakũra mũndũ wothe mũhoire agent makora nĩ mũhoire agent ũyũ marakwĩra agent namba yake kodi yake na rĩtwa rĩake rĩa kũrĩa agũtigana na andũ aya na ndũkanaheane maũndũ maya tondũ waheana for example maũndũ tũgagwĩka ta ng'ania no kona mũndũ ũcio nĩ mwĩke guo na kona nĩ mwĩke guo we tũgagwĩka ta ng'ania example ĩni no kona nĩ real kona ũyũ ahanaga ta we ugaga ũguo twamũkĩririe kĩagũkirie tũkĩmwĩka ũũ so no nĩ kora kinyire kahinda barũthi ndũngĩtũra wĩtigĩrĩte mũcukani ngwĩragwo ũgĩtũra wĩtigĩrĩte kuona nyoka nyũmba nĩ ĩgoka koguo reke yũke okorwo nĩ ĩroka ũguo tiga gwĩtigĩra gũkona nyoka tondũ wamĩtigĩra no ĩgoka ndiakũrĩra twandĩtigĩraga ciokire nginya ngĩmenyera yambere mĩiguire magũrũ-inĩ ngĩthoma kwanja ĩkire kũgũrũ-inĩ haha ũguo na ĩndĩ gũthoma ũrathoma rĩu kwanja na ndatũra ndĩtigĩrĩte ĩgĩũka ũgwĩka atĩa na nĩyoka cioka igũtũra cirumanagĩra ũguo so maya nĩ maũndũ marĩa makoragwo mekuo na nĩ wega nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na bũrũri ũmũthĩ rĩrĩa tũcũthire ũndũ wa bata mũno nĩ tondũ ndĩna case ona ndona nginya haha ũguo life ĩno tũingĩra wandĩka ũguo andũ makĩmũtumia ũmwe wandĩka haha uga atĩ we mwenyewe nĩ ta kanya ũguo kaga ũtukũ gakamwĩkĩra arama we na ciana mokĩraga mekĩrĩtwo arama tondũ tũcũthĩrĩrie nĩkĩ gĩtũma andũ mekĩrwo arama na bũrũri tũ andũ nĩ kũrĩ nyũmba cikoragwo na mark nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩkoragwo na mark atĩ mũgũnda ũcio no ngĩgũra na nĩkĩo tũhoyagĩra mĩgũnda atĩ mũgũnda ũcio no ngĩgeria gwaka nyũmba ĩyo ndĩngĩakĩka ha mũndũ mũgũnda ndathikĩrĩrie ũrĩa wĩrĩga kũhega story arotire na mũirĩtu no kĩroto-inĩ ũrĩa ũngĩonio mũthuri waku nĩ mũtarandĩti mũirĩtu fulani nĩtarenda mũirĩtu fulani mũirĩtu ũcio amenye oke akũhare na agĩũkĩra agĩkore na kĩrema no ũguo bũrũri nĩkĩo tũcũthie maũndũ maya tũgatĩrĩrĩ nĩ wega andũ mamenya tũkĩrĩho arama ici rĩ to ũtukũ wĩkĩragwo arama no wĩkĩrwo arama nginya mũthenya ona to mũthenya no wĩkĩrwo arama ũkĩendaga we mwenyewe uge nĩ wenda gwĩkĩrwo na tũcũthie cia andũ arĩa metĩkagĩra to ũguo nyũmba no ĩkorwo ĩ marked he nyũmba twĩtaga haunted houses atĩ bũrũri ũkorwo nyũmba ta ĩno wakombora no nyũmba ĩyo ĩna arama nyũmba ĩyo as long as nĩ mwaingĩra nyũmba ĩyo andũ nĩ makuaga nyũmba ĩyo ũngĩingĩra ũhikanĩtie ndũngĩrũgamia kĩhiko is a haunted house nĩ imakĩtwo tũcũthie nyũmba ici imakagwo atĩa toro ũguo family fulani no imakwo onage family fulani he kĩũndũ fulani kĩu nĩ gĩa family ĩyo atĩ kũndũ kũu no nginya kũgũrũke mũndũ wothe atĩ kũndũ kũu kamau ciothe no nginya igũrũke atĩ kũndũ kũu no nginya marore mũrimũ fulani so hena mark ikoragwo ci kũndũ kũrĩa tũcũthire maũndũ maya nĩkĩ gĩtũmaga gĩũke nĩ mũrango ũrĩkũ ũkorwo ũhingũrĩtwo maroho mahũthagĩra kĩ kũmakia andũ na nĩguo bũrũri tũcũthire hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩona atĩrĩrĩ kwĩna indo itũmagwo nyũmba no itũmĩtwo kũmaki na tukiuga kĩndũ ta gĩa bata mũno kĩndũ ta njũkĩ njũkĩ citibatiĩ kũregera nyũmba njũkĩ cia kawaida bũrũri cioka wacingata nĩ gũthiĩ thiaga no ngona njũkĩ ũcingataga na itithiaga njũkĩ maita maingĩ nĩ ĩhũthĩkaga kũrehe demonic marks na tũkiuga na ndinoho that web ya ndinoho nĩ hũthĩkaga gũcage mũndũ spiritually na to gũcage nĩ hũthĩkaga nginya kũraga na toro ũguo ndinoho icio rĩ nĩ hũthĩkaga kũmaki nyũmba na tukiuga nĩkĩo no ũkore nyũmba yaku na nĩma nĩ theru no ũkoraga ĩkĩrĩtwo mĩrĩ-inĩ ya ndinoho na nĩ nyũmba thĩinĩ ũkũruga atĩrĩrĩ mĩrĩ-inĩ ya ndinoho ĩraumire kũ these are markings no kĩu ti kĩo gĩa gũkũmakia ndũramĩona ndinoho ndũramĩona ndĩonekaga ukarigwo gĩtaimire ndakinye ĩko yathii bũrũri ndiakuona ndiamenyaga ũũ no bata gũkorwo nĩ mũreni kauta andũ ingĩ mũraria nao andũ mumĩte kwa ngoma ũkamenya kwĩna arama ici nĩ ikorwo na impact ciao bũrũri nĩ kũrikana mũndũ ũrĩa tũkorwo tũkĩheo nake na mũririkana nĩ arĩgwetwo gwakinya kahinda kũruta testimony no tũkorwo tũkĩheo nake na kĩci nĩ thiĩte bũrũri nĩ ndikĩte nĩ ndiku biũ nĩ ndiku biũ tondũ ũrĩa tũrathiĩ noguo ũrathiĩ ĩtĩkĩrĩte rĩu rugire nĩ erekĩrĩtwo maki 18 18 marks
ona angĩkwo deliverance yekirwo mĩtĩ igũrũ na maki icio itigwo icio irĩ hũthĩkaga. Yes, ena maki 18 party ciothe cia mwĩrĩ gũtirĩ tena maka na o maki ore ha ũrĩa mĩhũthagĩra rĩu kĩrĩa makirie bũrũri-inĩ kũringana ndakonirie ndagũtaragĩria kwa kĩnjĩra tiginye na ena nyoka nene mũgongo ndakonirie nyoka ĩyo ĩrĩa acoretwo mũgongo nĩ araheire nĩ yake aranjirie nyoka ĩyo rĩ nĩyo kuita itũra rĩao nderũthikĩria haha atĩ oire itũra rĩao akĩrikia mũgongo thĩinĩ wa nyoka ĩyo koguo itũra rĩao rĩkontrolwo nĩ nyoka na atĩ ũtonga wothe wa itũra rĩao awikĩtie haha Nĩmanyi koguo mũndũ no akorwo athomete itũra rĩu koguo mũndũ no akorwo kũndũ kũu ena nĩ graduate no akorwo mũndũ ũcio na masters no ndona wĩra tondũ ahotete kũnyita itũra rĩao akarikia nyoka ĩyo ndakonire ĩcoretwo mũgongo nene mũno na akahota gũcontrol. In fact aranjiria atĩrĩrĩ we nĩwe maki ũtonga kwao at as long as eho we mwenyewe andũ nĩ megũtonga no bũrũri kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ Daisy nĩetĩkĩrire kũrutwo all those marks na tatu ciothe iria nacio mwĩrĩ wake rũiyũte tatu nginya ndagĩtarĩ amwĩrĩte thirikari kĩmwĩrĩ hana tatu na tatu o tatu he ũrĩa ũramũheaga hinya no tatu he wĩra ũrĩa ĩrarutaga no thaa ici arahũthĩria 900 kũrutwo nyamũ icio ciothe thaa ici ndarĩ 900 kũrutwo tatu ciothe kũrutwo nyoka ya mũgongo nĩ arautirwo kũrutwo max icio ciothe acoretwo na ciothe in fact ajiri mũhunjia ndĩrĩndĩ tondũ ndahota gũthĩna no thĩna nĩ tandũ wa Ngai tondũ mbeca ciothe nĩetĩkĩrĩte nĩaratekeria barũthi thictorari nayo na thibitarĩ tondũ nĩkuo arathire kũrutwo nyamũ icio ciothe ndĩari ũhoro wa iyo ndirikana maririkana tũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũcio thikũ cia mbere ũrĩa njĩra kwenja kũraga nginya mũtumia akona ciana oigaga nĩ akũraga mũtumia wake na nĩ aramenya nginya rĩtwa aramenya nginya rĩtwa awagio ng'ania no ndeko atĩ kĩnyamũ kĩrĩa tweteire gĩgĩthiĩ rĩ gĩkĩdisappear rĩ ana makwa nĩ ndahurire haha we marora gũkona aca matingĩikara haha ndũngĩenda kũbona ndikwenda kũbona maithe nĩ angenia tondũ nĩ atiganire na canga iria nacio kũhũthagĩra na nĩ tũkũria ũhoro acio mũno na ndĩrenda mũthikĩrĩria menye wĩtĩkio nĩ kĩndũ ũgwati mũno aradeliverwo arĩo kũrĩa arĩ kũgwata nĩkũ ndokĩte gũkũ aradeliverwo arĩo na kũ just imagine ndari aroka handũ ahoirwo ini mbagi nĩ thimũ-inĩ tũrahoya nake thimũ-inĩ kabisa na ngai akamwĩka mũndũ wega Daisy tũrari ũguo nĩ aretĩkĩrire in fact mwĩrĩ wake ũtherete mũno tondũ max icio ingĩ nĩ andũ mĩrĩ cingĩ ciĩ kũmagũrũ tengĩ irarĩa ũgitĩri ĩngĩ nĩ agũtũma atĩ akonenda kũmenya maũndũ amenye icio ciothe nyoka icio ciothe na Daisy arauga ndĩrĩndĩ tondũ maũndũ marĩkũ no nona kĩ max icio we no muone nacio wĩcirie no kwĩgemia by the way yeni ukionaga nginya ungĩkĩona mũndũ ũcoretwo barũthi haha atĩ nĩ kũrĩa barũthi agenagia no tũtiremenya nĩ gũpossess na possess barũthi aregerie kuga barũthi nĩ wakwa barũthi nĩ wakwa tano ũcoretwo barũthi na nĩ wega tũmenya nĩkĩ tondũ maũndũ maya mathiĩ na mbere atĩa nĩkĩ gĩtũma andũ magĩe na maũndũ maya barũthi arama ici rĩ nĩ ndũ ici andũ makagomaga ũtukũ tondũ he mũtumia ũrokire kanitha-inĩ akenjugio arakomire arokore mwenja haha areciria ti serious mera mũthuri wake arona marakoma ũtukũ ũngĩ arenjwo ũrĩa kerĩ arakorwo nĩ kĩhana nĩ kĩnene ĩno mekuma hau aranjirie kũrĩa nĩ mũtwe ĩno mekuma hau aranjirie kũigua tarathiũrũrũka ĩno merathiĩ rĩu atĩa teno nginya operation ya mũtwe rĩu bũrũri nĩ atĩrĩrĩ enjwo atĩa anjia kũrĩo nĩ mũtwe no amwenja ndoĩ ithe ti toro bũrũri wakoma wokĩra kĩroko ũkorwo wĩ mwenja ũcoke wĩra ũyũ mũrũu nĩ ndagĩtarĩ wewe nyajire ni wawujikirie murimu faruni zide arambire ko rota mwenje nduko igere aikiro kihara in fact ginya ati mundu akirite jigo we mwenje ni ngoma rure no monete rure mundu arigeta ithe no ni serious tando no akwenja faruthi akitwarie ma kawange na kinyuthio tuko komete ucio akwenja no faruthi ndi nara maige kuoni hasi andu ingi mandumire mundu mwana ndumire arakomirio tuko agiokira kiroko ri goko ni muhure ene mekwendo ginya marota mahuritwo ukira to hurwo na miti uguo no ahurwo ugikira kiroko ri aure rahurirwo arama icio ciekuo arama icio ndoka assume those are demonic marks na ni huthika niko kuni he mundu huthika gwika mundu toro uguo bũrũri ukiroma ginya ukirota ginya mukorwa na mundu ti ngorwa na njogona akanuma no giukira wi murume those are demonic marks bũrũri mundu angigathie kuria thibitari ugiko operation yage kuhona itore ikagwo that's a demonic mark operation inomo ifatie wathie weka operation warikia ikahona no gwe itahonaga bũrũri nĩ kũrĩ andũ thaa ici taru ũcio wandĩka haha uga atĩ nĩ Kenya ona tarĩ Kenya ugoka kamuhara ũtukũ wena ciana he mũtumia tũrahoire mwanake for 1 month mwana ũcio atũraga ekĩragwo rũri ũtukũ
agakora ni mwikire rori goko mwiri wake wothe ni mwikire rori in fact ndirari horo Tuesday niguo mutumia coroki na mwana wake aracokia ngatho arama icio ciothe ni irathire thini wa mwiri wake ni kuri arama ciikiragwo andu na arama ici ri cikahuthika kumonita mundu handu hothe urathie ugatuika monitored na hane ho gukani andu aria matuthikiriria ti nguo ciothe ungikira tondu he nguo ikoragwo na arama cia ngoma no ngikira nguo yo barothi no kumonitwo marindi ate mame ya kuria ndi wona andu ati makenete ati ugekira nginya giskeleton gikukena giskeleton haha na ndui nguo ingiri irongori irio atia furuthi ni ngukwira he mundu njui my brother he kondo rutaga wera ndikwenda kwaria niku no indo iria mathondekaga ri citanamba kwendio ciamba gutiro mundu munene wa magongona akarutura indo icio magongona he kimwe kirutagirwo magongona nigetha iguru we nawe wacoka wagura kiundu kiria na nduramenya furuthi ndukurikana ne twerwo ati irato njeru ciagurwo hindi ito ya tene ati mundu ngiakiriria ati ugie maca nginyo kigwa nginya mundu tena gura irato nginya ni maguru ni personal ndekira nguo itari hure ngaturwo na mugongo furuthi uruga we ni ndanagura t-shirt ikanjitaga ngeikara ungigwa ni rajita nginya hindi mwe ngihoya ngikijira tiga na t-shirt yo ni tiri magongona funny enough we no waratumire menye ati tiete ndio ni ndahuthagia no kugerera we no ndiramenyire ati kindu giothe waheo kihoere kindu giothe wagura kihoere ka nginya ni kugura kihoere furuthi gukirite ruhikio ni mwega muno turahariria ha gukirendo magienda hiyo sinamaki na ni mana mundu na thina no mamuhe iyo sinema gukirendo furuthi magikuhe mbeca make stiru magongona nyingi we nduigwe kiuro turahoyagira furuthi we o turahoyagira ri uyu uretikira maundu maya ri kithi nduigwe ri twahe mbeca na kiwate mendaga mahe nigetha manongoririe ngore cuma nacio nigetha makire magikanithio yao na makijira he muhunjia ndikwenda kugweta niu mamuhire mbeca makimusupport makimuhe mbeca agiaka kanitha yake kuma hau gwake ukenje ukuo kanitha-ini ni tando mbeca icio ciari nongorerie ciari na maki kuma hau uguo ri makigia na access tando maki ici ri ni itumaga daimono igie na access na nikituga furuthi ndugekirwo tatu tono na igekirwo tatu yo ekirwo ri mundu cio ekirwo niki furuthi ici kwe mutumia urokire ndimuhoere arekirirwo maki na bete ararota mundu mareko hiki nake na aramukira bete in fact okira muthenya akaiguaga ndarona bete no akaiguaga ni arigwe na bete hai hutu akiwa hena bete ikigwa ni mahena bete na kuma hindi mwiri tu ucio arajibu hona tari kugwaga na ni bete tu araiguire ni kondo mekera go bete ni kondo ginya masene ga contracts ya kiroho hena contracts ya demono cio kauga saina ikahuthirika we mwenyewe igakoma thini wa thi ya kiroho ukaingira kuria mundu ucio na ngethi America as long as ina makio ni kumonitwo he family marokire de mahoere marajiana turetigira uka kuria muhunjia tando tuthiete kundu kungi twathie andu makahuru makaje tando ku kwa ori ni kumonitor na nikio farothi igua ni kundu taru hatugwa family kwa na miano kugwa family no yari na miano na miano yo menye mutagitikitwo na miano yo ni tumakundu gukuguruku no thi thuthurie farothi no igwe mundu wothe wacerirwo na mbugu aikonda honokire tikitwo na mbugu iria atuka munabii wa Ngai ni aritaga ni ndina igena kugwito waritete taru mundu acirirwo na mbugu no mbugu iria ri ndahotire aikonda kendu tuka wa Ngai ri ugikoini afatie tuka mundu mugo nuru tai konere mundu wa Ngai ri no ginya tigithukana mundu aga gutigithukania mundu cio ni kuruta ritaga tuna ndu igenda ici maritete tuna ndu igenda ici andu magurukite tondu ndu cio kwao kuna that mark ya maundu maria kwao ri ni gukire gugithinjwo na ni tukuona maundu 10 farothi andu mekaga magatuma masetanise mamu mathutha makatoka makera ruri furuthi ritare mu ndatumiro ma agent makegeria koni monitor majikire ruri he mu atumiro kitana kanekris ajikire tinekris ciothe ciumanite kwi Ngai tinekris ciothe ngithio guri ugo wikire ungigwetha miria kunia kugiria ndugekire to no hoto wikire ngi na ina mark wa mekira kuma hau wanji ko monitor gutikana kris gothe uri heagwo ati nduga ngure herekane kris gaka tari ne tuge we mwiritu na worio ne kada na no arega kada yoka na kane kuliko amete kiranga atenya ona kabango gigo kanako na ona no menye tudio tututhagirwo ri ndio tunini muno tugucuthiria tuthege kumakando na ndo amenye niki na nikio kora ginya nyumba ungikombora nyumba make wothi nyumba fulani nyumba ni make nyumba uthie kondo kuigure korari andu ni ndugira mana kome nyumba na makigwa andu turi mutumie turahoya nake from UK aja muhunjia ni gukwira ma njikaraga nyumba ngigwa kwina mundu ara ndumire bisa farothi uri uthio wake arakomire arokiro hana uhana guku kuira uthukite ajiraga o ni uthio waira o ni uthio wa umuthi matihana ni andu tofauti niki kiu kirathukirio uthio wake na igwa tare ndo mekumucie
So in fact ajira nginya karite nyumba uguo aiguaga gwokwo mundu ndaramwona no kaigua ni ho moko na ngio kaigua ni ho maguru niki kwa mabarothi maguru ni kuri maraho mamonitaga andu na futhi ndio twajiriria ha nigetha tutanaje tutie turajiriria iyo mwetro lakini twiciria atiriri ni kuri makta ici tobe tuyuria no pastor gutiri mundu ta maya nduria nduria mamakitwo ha wone na ni andu ingi muno reke buru tobe tuthome vasi mu nigetha tuingira haha matigugete turari maundu macio turathoma vasi Ketobe twajirie thini ofukuri ya kiambiriria ugutima kiothe uri onaga mwiri-ini ukasio bũrũri ndĩroka hau nĩ kũingĩra mũno arĩa manjĩrika atĩ ndirarĩ horo wa tatu ndirarĩ horo wa nduredi nĩ ndĩroka ũikare hau ona indo icio ciothe mwĩkĩraga mwĩrĩ ndĩroka nĩ tũroka hau nĩ hĩndĩ twambĩrĩria tũtithiĩte handũ tũtingĩte ũndũ ketwanjĩrie Ezekiel kenda ketwanjĩrie hau bũrũri nĩguo mũndũ wothe watũthikĩria menye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maki mĩthemba ĩtatũ there are 3 types of marks ni kuri a godly mark ni kuri mark ile Ngai yekiranaga ni kuri mark wikiragwo ni ngoma ni kuri mark ungikirwo ni mundu ru haturathoma ri ni mark ya Ngai ni kuri mark ya Ngai Ngai ni ekiraga andu ake ruri kuri ruri rwa Ngai ruri rwa mundu na ruri rwa ngoma ruri rwa Ngai rwa mundu na rwa ngoma keto becuthiri rwa Ngai tona bakurigiria na uria rwihire Ezekiel kenda twanji muharu wa ithatu Ezekiel chapter 9 verse 3 yes haya rigatire na riri riri wa Ngai wa Israeli ukiambata umite iguru ria makerubi haria wari mbere ugithie hingiro-ini ya hekaru ningi Jehova agita mundu ucio wehumbite nguo cia gatani ucio weohete nego no wetana ni Jehova eta mundu wehumbite nguo ya gatani akimwira atia ucio weohete indo cia kwandika njohero akimwira atiriri eohete indo cia kwandika njohero akimwira atiriri thio otuikanie itura inene ria Jerusalemu yes na wekere rori ithithi cia ria mari na kieha wekere rori ithithi cia ria mari na ki no urogo wekera no rori ni Ngai so kogo Ngai ni ekiranaga rori Ngai ni ekiraga andu ake rori na andu a Ngai ni mari rori na yange makiuragwo andu aria mari na rori matiuragagwo to ni kuri rori rwa Ngai ni kuri Ngai wekiranaga rori abothame hau kabothame ha bũrũri tuthie kiambĩrĩria kiambĩrĩria tuone inya verse mwaru 15 yes regatiri no Jehova akimwira atiri acatiguo mundu no riku angikoraga Kaini ni akarehio maita o ni Kaini ni arekia kurumwo thi ni arumwo gwotuka ndikumuhe hinya waguo ekong'ang'ana kuruta wira na wira ndukumwitikira gutire magethe kona matiri no ugaru mothe ni mundu wothe urinyonaga ni akunjuraga Ngai akimwira uguo ni utugo ndiragubangira akiwasa ni ndina huna ni tu akimwira atia haha nigo mandiko mugite akimwira atiriri yes ngoja ni hega muno kwanja uria mwirire akimwira atiriri Jehova agicoka agikekeni rori nigetha uria wothe ungimuona ndakamurage akimwekera ki akicoka agikira Kaini rori agikira no wekira ni Jehova rori ro rutiare physical rori spiritual kogo farodhi ni kore physical marks ni kore spiritual marks kwena rori ugekira physical na kwena rori ugekira spiritual roke ndo sama na gati Kaini na rori rori spiritual so na ni kore marks spiritual na mark physical mark spiritual no geguciona physically no mark physical ni ucionaga mark physical ni hau toruga urakoma ukarota gitemo na kahiu ugikore mutema na kahiu urakoma ndoramenya niki toro mora urakomire aranyonia ati arandikirwo initials ta imagine wandikitwo KF kinene na ndoitagwo Francis no akora ina fefu ugimenya ndiga ne feria no akora mwiro mwandike F na tu uri andikire na nene na ngemera na kati ona ngiandikitwo ni thakame wega fiu gaite koguo so ni kuri those marks spiritual itagioneka na ni kuri iria cioneka tarute no ya Kaini Ngai amukiraga ri yari spiritual mark kete ndungiacamani na Kaini hari we Kaini we na ruri rwa Ngai ndionekaga koguo faruthi kuriga na vasisi cia riri tona ni kuri ruri rwa Ngai na no ndema mundu je ujia utura tutigatindire na kirikano kigoro ni ndiga mutigatina riri nduga gathoma no gaki apply urege fati ku apply no tukuga atiriri kirikaniro kire ni kuri ruri taru Efeso imwe muharu 13 Efeso imwe ndera tumero ruru ageni gatha tokaro rogiete andu Efeso imwe muharu 13 Efeso imwe muharu 13 Efeso imwe muharu 13 imwe 13 yes rega atiriri inywe
inyuĩ na inyuĩ mwataranĩirio na Kristo mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma naguo nĩguo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio ha nĩho hega mwarĩkia gwĩtĩkia nĩmwekerirwo rũri thĩinĩ wake koguo nĩigua koguo andũ arĩa metĩkia nĩ marĩ rũri tarĩ bũrũri na rũri nĩgetha na rũri no mũndũ na gũkũ rĩ ndangĩruona tondũ rũri ũyũ rwĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ koguo nĩ tũrĩ rũri koguo Ngai nĩ ekĩranaga rũri spiritual rũtangĩoneka koguo tũkĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩrũke na marũri nginya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩrũke na rũri koguo kwĩna marũri mekĩranagwo no tangĩmenya marũri maya twamba kũingĩra rũri rwa Ngai kwĩ roho mũtheru wa Ngai tathoma Efeso 4 Efeso 4 Rĩga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio o ũmwe wanyu no nginya atigane na ũhoro wa maheni na mwaranagĩrie ũhoro wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgũkorwo ithuothe tũrĩ ciĩga cia mwĩrĩ ũmwe mwarakara mũtikehie mũtikareke riũa rĩthũe mũrĩo na marakara hau nĩho ũhoro ũrĩ ona mũtikanahe mũcukani kamweke mũndũ ũrĩa ũiyaga nĩ atige gũcoka kũiya nĩ kaba arute wĩra Yes, chapter number 4 verse number 30. Okay. Ningĩ mũtikanaiguithie roho mũtheru wa Ngai ũrĩa wamwĩkĩrire rũri nginya rĩrĩa mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo gake hau nĩho ngwendaga coka rĩngĩ hau mũtigeke atĩa mũtikanarekerie roho ningĩ mũtikanaiguithie roho mũtheru wa Ngai ũũru ũrĩa wamwĩkĩrire rũri o nginya rĩrĩa mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo no twĩkĩrĩte rũri nĩ roho koguo andũ arĩa othe mahonokete nĩ marĩ rũri rwa Ngai na nĩho njuga atĩrĩrĩ bũrũri tondũ mũhonoku ndũngĩkĩrwo namba 666 tondũ already wĩna rũri na ndũngĩkorwo marũri maigana merĩ na nĩtũkuona mũndũ kĩrago rũri nĩkĩ so koguo nĩ kũrĩ rũri rwa Ngai nĩ spiritual na rwĩkĩragwo in your spirit not physical body rũtikĩragwo thĩinĩ wa your soul kana your body but thĩinĩ wa spirit yaku kwĩna rũri rwa Ngai bũrũri rĩ nĩtũrĩka gũcũthia ũhoro rwa Ngai hĩndĩ ĩngĩ no ti ũmũthĩ katũcũthĩrie rũri rwa mũndũ nĩgetha tũke rũrĩa tũrenda gũcũthĩria rwa ngoma so tũkwĩna rũri rwa mbere gĩkĩrwo nĩ Ngai nĩ spiritual hena rwa mũndũ physical maũndũ ma Lawi kũmũnakĩra mũharo wa 28 aya oh God kũmĩnakĩenda nĩ mũharo wa 28 harĩga atĩrĩrĩ mũtikanete mange mĩĩrĩ yanyu mũtikanete mange mĩĩrĩ yanyu nĩ ũndũ wa andũ arĩa akuũ nĩ ta andũ arĩa nũigua ndũkanete mange ta andũ a mũndũ mũkuũ tondũ mũndũ nĩ akuũ rĩu atĩ ũramũrĩra ũgĩtemangaga ũguo na bũthi nĩ gũkũ nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkiss mũndũ mũkuũ nĩ gũkũ nĩ tũgũkinya hau na ndikani he cerebu ndonire mwana wake akua agĩthondekwo tatu ya mwana ũcio mũtigete mange ta andũ a mũndũ ũcio mũkuũ tondũ menyaga Kanani mekaga ũguo as a sign ya kũrongoria na nĩkĩo bũrũthi ngoragwo na thĩna na maũndũ mangĩ mekekaga ũkona maũndũ ma marekeka rĩ andũ meka no matiremenya implication cia kĩndũ kĩrĩa na nĩho bũrũthi haha harĩa ũratinda ũkĩnjĩra ũkanjĩra atĩ andũ aya atĩa makurĩte tũbatiĩ tũmete twari haha tũigue kĩrĩa tarĩu ũretemaga tondũ mũndũ mũkuũ nĩkĩ ũrathĩnja mbũri tondũ mũndũ mũkuũ nĩkĩ tondũ nĩ thakame ĩrutĩtwo tondũ mũndũ mũkuũ na tondũ mũndũ ũcio ndarĩ hau rĩ na gũtirĩ gwotwo na mũndũ mũkuũ na mũndũ muoyo rĩ nĩkĩ kĩu ũrarahũra nĩ ngũkuonia twakinya kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga max ciũke is a familiar spirit nĩ twakinya hau familiar spirit nĩ hũthĩkaga kũmaka andũ no tũtingĩkinyĩte hau haya tũthiĩ na mbere hau kana mwĩkĩre marũri mĩĩrĩ-inĩ yanyu atĩ kana mwĩkĩte mwĩkĩre marũri mĩĩrĩ-inĩ yanyu mwĩkĩre marũri mĩĩrĩ yao kĩũria no ugire tũkĩraga tatu na tũtigekĩraga marũri mĩĩrĩ-inĩ itũ no akwĩra ona tiga no akwĩra ithuĩ tũrĩkĩre rũri nĩ Mwathani so rũngĩrwo na njanĩrwo wake that's a thing na bũrũthi nĩ ngũkuonia nĩ kũrĩ andũ thaa ici nyambe ndarĩrio wega mũno ti kuga atĩ tondũ mũndũ wĩna tatu nĩ devil worshiper kana tũtarĩrio ũguo tajiria hau ti kuga tondũ mũndũ fulani ena tatu atĩ nĩ devil worshiper asa nĩga kũmenya atĩ mũndũ no akorwo haha ena tatu no mũndũ ũcio rĩ ekĩrirwo tatu atekũmenya no he mũndũ wekĩrirwo tatu na mũndũ ũcio ekĩrirwo tatu rĩ nĩ aramenya ũrĩa eka
taruta for example ndena ndo taruhe ndena ndo igana no tumuhoire makorto kwa ngoma na ndo so makoro kwa ngoma ri ako mundu cina kura tatu no ndeithagia gwika assignment tatu no ndeithagia gwika maundu fulani tatu no ndeithagia kuraga andu tatu no ndeithagia ukinyukithia maundu maya so ni kuri andu tacio mahuthagira tatu icio ni tandu assignment cia ngoma no he mundu okire hagikirwo tatu ndamenya gekirwo niki so mundu cio ti devil worshipper no kire wikaga tatu yo ri no ihuthike kumumonitor because it is a mark, it is not a godly thing ti undu godly tandu Ngai ndetikiritie korwo wikwate wikirwo that mark in fact kire kano kero gikuru ri ni kuri na mark ciekiragwo aikorwo wi ngombo ndaruta wira gwaku na ndetikira ni gutura ndutura kundu guku ni wekiragwo mark nginya ha gutu ugatinio ni kuriga nginya soso ni ma mark na iria hangi koraga meno hangi ruko thini wa biblia kuna ki mark irio no ni kuri si andu mari kumuga andu mete magaga mwiri ugekira mark ku mwiri kiuria wekira niki sister ta no thondeka ri niki gitumi magemio farothi handu hothe haraiteka thakame kaitego kuonia thakame ya mundu takubathi guiteka uguo nginya mwini wari bokiure thakame ya mundu wa Ngai ndikaiteka theta ya nyamo kana kembe geke kehutio nginya mandiko maugite so thakame ya mundu guiteka ina power muno tondu gutiri na unyito wega muno thakame iria aragia tu mundu mega no ya Jesu ici inge nginya farothi yakwa yaragia uru muno so go thakame guiteka uguo hindi wete mo guita thakame in the world of the spirit urahingure ndai muno njira ta thakame ndo fati guiteka yitika niki so thomarike farothi hau tuone atikanete mangemere yanyu ni undu wa andu aria kuo kana mwikire maruri mere-ini yanyu ona ko farothi no erete wa Nyambura ti otiro mugite manga haha ati wite maha wa Nyambura na nitho wa Nyambura wite manga haha tuhutani uguo tunyuo niki mureka kiu gitagituma mutorie kihiko kiu gitigituma acha aikomutire na webe na thiini aikomutire na Ngai thiini wa kihiko no kirigwa tondu uri we na manyu ya kihiko ni Ngai na Ngai ucio tagitogore kihiko kiria no kuyo na thina so gutigwete maga haha ati wite me haha na ndite me haha nigetha tutukanage kaira gutigana ko nigana mete magite na magatigana ndronire mundu gutukine Facebook ecorete nyamu cia kirene matiganire angiona megubatara mathie deliverance meherio makicio furuthi ndigukuonia gukina ndu mokite Max by the way ndirekire tele Tuesday ndirari horo Max ici ndirugwa ndathikiriria maki he maki maita meri nduwe he Max iratumika ni ngoma piu he Max ya ko monitor no he maki huthika ne daimono to nigukuonia ni heaga daimono access thini wa mwiri waku na ongikorwo ta iguite no hingore kamurago no hinyiririo tondu wanyamu icio wanjie guthondeka mwiri ndiraje gugweta uguo he ndade moyukite ni ecorire maki iriku iranjirie gutura maki iranjie kugagata ni na ndiramenya kana iko uria iranjie kwa kugura ni guru kugiriria ati no kikira gucina ndari horo Tuesday aranjie kugiriria maki yo kuhia emura kari kika wina maki oka he kinene ki haha na faruthi nitire gite ukwira ninde heiro mwanake wa hahoguo kayori acoretwo ha scorpion ngikora to hoire scorpion yike gwathi yugo ndauga acorete scorpion ni haha after mahoya ikigwa real ti spiritual ikigwa situmekaga community na tokinya hau kogu isi no reka ndugeke kogu ni mundu kogu hena golden mark na hawe na isi mark sikiragwo ni mundu rwego nti but for the tokinya hari hageriria he maki sikiragwo ni maroho kuna demonic markings si makaga mundu wato gutura we mwenyewe na marakara ni maki wekerirwo wato gutura we mwenyewe umenekete na ni maki wekerirwo teke juri tutanathira mbere newe he mundu worie ni gwiciritie yes ici ni hojo kide kai to ne ndethe cete ndithiri farothi ndio gatire no ndio mutare maxigana nikucoka gunia atiriri njira iria andu mahinguragira mucuka ni kanya nigetha mekire ma gutari mundu 10 njoke gunia maroho mare mahuthika kureha max icio njoke gunia mundu ina makire ni ate guthia na bari mutu wake tutie njira iria ino na introduction rutiga icio farothi isi taru he mutumia urajirire acoretwo ati nyoka haha uguo hatiga mugongo ungeginya kone acoretwo nda sire se no ucoro nyoka nda atika bandu turona gondo fati gwika ati tiriskindo kirakio marutaga nginya ciero agacorwo kiero ni macangi kiria imagine ona haha mugongo ni mendete muno acoka magikira tumbo cut nigetha yoneke nigetha yoneke
igane tubokati kana mugongo wazi kana ciita gwodu gucia tuciite mugongo wazi so wona bobwe agena nyondo-ini ukona acoretwo bubwe nesawa keikimudio uri mabaruthi ma mutumia waku magikorwo ati ena bobwe ikiria one kada ugugiririe nginya maundu mangi ma nginya ngigitigira ikadi kuonekana ndiko rugoko bobwe ni ariuga ore uguthie muciĩ na ito gukakona ore uthia na mbere so alafu reke tuone no thini wa Leviticus Revelation kuguririo 13 riu haha we utai na karamu saria thaa ici ri to ne hindi twanjiriria ri muhari 17 17 yes rege atiriri nigetha gutikagie mundu ungiendia kana agure atari na ruri ruu na ni ruo ritwa ria nyamu iyo kana namba ya ritwa riayo undu uyu ni ubataire ugi mundu wothe angikorwo ari na umenyo ri ni eke ithabu ria namba ya nyamu iyo ni gukorwo ni namba ya mundu nayo namba yake ni 666 tuona ni kuri na ruri rwa Ngai ni kuri na ruri andu mekiraga na ni kuri na ruri ngo mekiraga andu lakini tumathome version ni kuonania atiriri nigetha ngonie maruri maria mekiragwo na tuona riri he namba ino ni goka gwikirano na ntuga gucuthiria baruthi tondu go kwina bara ya Russia na Ukraine isa ciete muno no ni Kenya turathire kwari turero twambite cugurikire ngaragu ya guko tutige kuhana mataro tutakinyite na nigo baruthi turi ka tori horo wa Russia tondu Russia ni ndathe Biblia-ini he bara Russia mekoro na Israel maintarite na Germany na Iran na Turkey na Arabia na Egypt ne ndathe Biblia-ini no tuko tukiri muthenya umuthi ithu twiriri haha na ru matukoma ya turiri mare magoka ri he namba ithatu gekirwo hindi mundu takagura kindu kana kwendia kindu na frothi matukoma cio mehakuhi muno to mare kumugete thini wa frothi mathao 24 muharu ithathatu hindi mukaigwa ruma cia bara na muigwe bara ikirwo mukamenya matukoma makwa makurigiriria na mamakinyite so ruma kuyurite uguo Amerika nere ro weko amakero meko here marauga Russia Goreto girumirira Biden muno na andu ni maramwira ni ara express guaya ndia kionire former akiaria kiuga riu ko ne wakiri hau ragikira ragithakite na rĩu nginya mwanako president wa Museveni ara baki muno na rakegaithirie muno Russia uria mareka amageithiririe muno ni aba muno so kugo ne na beno ithatu ni urahari ni gado mekro ma but farothi tiga na beno ithatu ri ni kuri maki gisia ngoma andu mekiragwo na maki cia ngoma ri no wikirwo komete no ikirwo kiroto-ini taru ucio wanjirire ni gitikitini ya ngoma ungirota atia mundu akuharite coke ukore we muhari farothi ndungikoma ukore we mwenje ndungikoma ukore we mutinie gutu ndungikoma ukore gukwikira mwikira maki ndungikoma ukore mwirigwe na arama harujo murarwa roho mutheru wa Ngai ndari hau nigethe kire ki aca roho mutheru Ngai ukirete arama ti mwiri-ini ni roho-ini waku it is a spiritual not a physical one no ino ni arama ironekana yekirwo no na farothi no gatugetana twakinya ndu mekiragwo arama nikitugetiriri nikigitumaga andu mekirwo arama ici huthika gwika atia number 1 ni huthika ku identify to daimono istikoi na nikio ngira atiriri ungithie daimono ni ro wa mundu ndukariganirwo daimono ni make kana gatari karaciarwo sikamake kende ya mamu wao na masete heseta ni motwaririe na narseta na jugu yo na no ndo muhuthu muno to ni to kihora ginya kiste yo kuria daimono sige makimwana atari raciarwo si hakigishaga mwana ucio akinya na guciarwo ri ndeha ekahana tari kuma kaide gatakinyite nigetha mwana ucio agatorwo na thari in factory na setanisi mugitora tiriri ciana nyingi iri torogwo na thari ingia kuhoerwo ni tucimonitaga tondu hindi acigwo haria ni go tucimonitaga to manipulate kana nigetha tucimonite na ndukariganirwo kuna ciana nyingi ikuagira thibitari no ciana icio tigo kuaga kuwa ni magogona cia rutu ko ni mahota komaka mwana ucio nguri tere barothi githe guticiara gondo na mbogo cio mako yohani kionde ngera igweciria ngari go matire haha mathitwire bogori mwana cio no bogori ciuma ko bogo taru ungi mutumia ungi orokire kanitha-ini aciarirwo na njata njata kana kanitha njata uguo urire kunjira ndiria memo kwenje kunjira aciarirwo mundu mugo mbogo icio ciuma ko ta uciarwo mundu na Bible niki kana cio kana Bible
ina umena Bible bali ni usiano na Bible anakoneka Bible kareka anakoneka Bible kareka Gideon no masira gona bogo si meaning mwana ucio kuma ndari au memo make na ndukariga no njira merirwo atia kuma we ndama mwanyu ndi ndakwa murite so kogo no amuro Biblia ugite thini of kuria Psalms 58 tona to maheni to dige kuhena nigi to turacierwo ga kuhena gite garoka wiki igiri na ndo gatigeti merigana na niwe kara henia okay kinyo kirito na to fujo bara tulioda kajiko mugotare kana ga fujo takatati tona to tuta imagine ukito mburi Jacob na Esau ri kama Jacob gianira ku na nida ta imagine ko Jacob fora nyita kogoro nene kana kanini karamenya kogoro atia baruthi kana kanini karamenya kunyita kogoro atia atiga ka kiuma ka gendite kogoro kana kakire kwa kora aguita aikone kamenya kogoro kendari gana ne hakage guita so ni kuna ndo mamaka go ginya meda na nikitugaga we mutumi urathikiriria ha na we wi ha tabadhari ungikorwo wagia nda na ndeo ndina gukeni enda mwana ucio to no tuma mwana ucio makwo ni ngoma wanjie kumuga ni kumuruta gukirisia na haha uguo ciene yandirwo kundu kure kumakwo ni ngoma ni aciari yao ni tondu ugire ndukunda mwana uria na mwana uria ri no amurega wamurege koyo niki marahoma ne mekoje kumonita ukona kana kau ginyage kanini ni kana kamarakara ukona kena marakara tondu kanyure marakara kuma kenda mamu aturaga rakara aturakara karagira atiru ndame no muthi wako nitanda gaka giki ni gitu riu giki ono atuma ndikahike ono atuma ndigathina mbere na mathomo ukamena mwana uria ni ugutuma makwe munini mwana uria egukura na kindu kire gya kumeneka urumena ro ngoma ni ruwe kuhuthira ikira mak okay wakiguya wa kumeneka ona waciarwo tigo uguo ona wathi cukuru mwarimu ari kuhura ikofi na tikwenda wa makiro ria munini gukire ndo menya maya kuhurwo kona mundu ucio ona ni ari guguo hacia na ciari huthira ya gwithesha ngagwi that's it Faruthi ndongira kara withesanga giuguo marakara macio mathio niki ngai ndehi akorakara na wina ngai thiini ri ukona control daga ni ukurakara no marakara maima na control maya magwita magatiga uguo nginya ngimakiria ngaguo gukirikinya muciari ro kara kanyita mwana agatarwo uguo akari o mwana niki ni kuri andu mamakagwo nginya maikuria nda mamu wao so kugo tona ni andu mamakagwo number 1 tado identification mamenyekane to diagnosis koi so ni siko makaga ni githi kumenye na Faruthi ndo makagwo tu wenda acha ndawire haha no thie nginya farafara satanist akoro tuitega tutura iguru akoro tuite nyoni ciarera iguru tondu ma satanist ni metua nginya nyoni satanist no etue ngurwe Faruthi wone ngurwe ukagwa kuna ti ngurwe ni satanist wetue ngurwe ona toro uguo no kone ngurwe ire yaku ni kurika ni fikore ya iri ntwathomaga ya Rebecca Brown ati kwa na nyau yake na ma satanist moka makigira nyau ini iria magathikiri information ido mararia then magathi kuhinga maundu maria nyau ingi kihuthirwo ona ngui yaku igikihũthĩrwo haria ingire haria thiini roho uthikirira murabanga na muthuri athia kana bara karigwa kana bara niki ti kwenda no information igwirwo so koguo ni kuri indo itumagwo kumaka kana igako cirira-ini ni hondu ugire ni wega umenyage gutindo kimea mirwo handu hate nginya muti amaji Faruthi athi barabara uguo na hatire muti kamiro ni nyoni nyoni iyo ikumeagirwo muthenya ri waikara ukamirwo yumako na sai magari Faruthi ndine na kumirwo muti-ini to no umirwo no ndikende to kumirwo ndi muti ndikende to kumirwo ndire nyoni cia ko stain na discipline cia kumea uguo ti so kogo tando mahuthikaga nginya uguo kumaki mundu ngigura Faruthi mahuthikaga kumaki mundu nginya gukaura gutina mbura no kanji gutatirwo kanji gukiyone ratatirwo ni kuri demonic in fact tona ti mundu mwe kana tona hoera mundu mwe watona gatenia makaga ndo noguo ugatuika tari mbura na utire mbura utiri kwenerio pio no kaigwa no waje gutatirwo aha ugathia ne gutatirwo aha ugathia ne gutatirwo aha kabisa nige na mana thie nginya farafara uguo kaigwa no waguthwo na mundu ucio nginya hakaiba ndo no kindu gya kugutha markings ni kuri arama ciikiragwo nigetha o identify ne ngoma o monitor ne ngoma nigetha ngoma ile cio ne access kuriwe na toro uguo ngoma cingiro ni iragerio gukuunio karema itandu mundu muhonoku ndangionwo ni ngoma cannot be owned by demon but no igiri kuhinyiriria mwiri waku ungikimako nigetha warega taru mutumia sturugaga ri ni kuri thaici araria ni mutoki akenda nginya kugwa Faruthi nduri ha ne nduga na mejetwo ni ngoma wone mekoje korani ha ndeto cio tuigwa gatari ngano ukigwa mundu ni arenjirwo ati cio ngarenjirwo ni ngoma ocio gathira ona ukiru marega go nginya ndora ni ngoma wakone ndege wega na kigwa hau wi toro no ikarengwo wega na tu werenga ikarengwo wega
So nä kå rä demonic max nä kå rä roho må theru gä tåmakete ithuä twa kristiano nä kå rä maki andå memakaga na nä kå rä maki makagwo nä maroho birthmarks no ihũthĩke Frothi birthmarks nä tå gä te hatå kiuga atä rä rä birthmarks ti demonic but nä ihũthĩkaga kå monita må ndå tondå na daimoni ikåmenyaga na mark permanent kå rä we so ĩkorwo na birthmark aiko no thece tå rä kä twahoyagä ra rä gathecetwo na homa haha ũguo na kuga atä gathiĩ kå rä kindo mä ngoma rä daimono ciothe cingagä rä ra haha in fact mahinda marĩa twakahoire hĩndĩ ĩrĩa karĩ na uncire covenant iria ciarĩ haha cia thakame noguo ũndũ ũcio wathire no mire kĩrĩa ngomendaga nĩ covenant ya thakame na nĩkĩo ngomendaga andũ metinangĩre bũrũri ndĩrenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria anyite maũndũ ma matatũ Saitani nĩ endaga ũndũ gwĩtema kana ũndũ gũtemwo especially maki ya gũtemwo nĩ njũru mũno na toro ũguo ndũkariganĩrwo no makwo nginya irio ũraheo kĩroto-inĩ tondũ he mũtumia tũragia nake Friday anjĩra atĩ akoretwo kĩrotero cia kũmakania mũno arahegũrwo nyama cia andũ na agaciria wega mũno bũrũri nyama cia andũ ũkarĩa andũ ona tikabokerero ka ngũkũ ndũrĩro ka nyama ka ngũkũ kĩrĩa ona kana ũreherwo ka broiler no nyama icio ũreherwo akĩrĩ kũingĩrio thĩinĩ wa covenant na covenant icio nĩ kwenje kũmakwo ndũbatiĩ gwĩkĩrwo ri baruti andũ aingĩ marutaga na andũ makuire okona nginya maroka nginya maka have sex nao akĩrĩ kũmakwo makwo ndigũkuonia akĩnjĩra cia kũmakwo tũroka hau tũrakinya hau so ngoma nĩ endete ũtemwo kana ũkorwo na rũri tondũ maũndũ matatũ number 1 nĩgetha thondeka covenant ya blood nawe tondũ hingo ciothe ũngĩkoma ũkĩre wĩ mũgũtinie there is a blood covenant ngoma endaga kũgeria kũmake so regana na that blood covenant nĩgetha ndĩgacecwo kũrĩ we then number 2 toro ũguo ũmenyendaga kũmake that mark nĩgetha kũmonitor that mark kũmonitor arabu nĩgetha kũaccess thĩinĩ wa ũndũ ũcio no rũbao twĩcirie kĩrĩ abathomera version 5 ya maki ciĩkaga atĩa Ezekiel 18 Ezekiel 13 verse 17 Ezekiel 13 yes verse 17 twaje 17 haya rĩu mũrũ wa mũndũ rĩ hũgũra ũthiũ waku kũrĩa airĩtu atĩ hũgũra kũrĩa kũrĩa airĩtu nĩ airĩtu haha andũ anyu arĩa marathaga mohoro moimĩte meciria-inĩ mao ene atĩ sokera baro hinya rĩu mũrũ wa mũndũ rĩ hũgũra ũthiũ waku kũrĩa airĩtu andũ anyu arĩa marathaga mohoro moimĩte meciria-inĩ mao ũmarathĩre ũhoro wa kũmokĩrĩra yes umere atĩrĩrĩ Mwathani Jehova ekuuga Mwathani Jehova nĩho ndĩrenda Mwathani Jehova ekuuga ũũ kaĩ andũ anja arĩa matumagĩrĩra ithitũ nyunĩro-inĩ ciao cia moko na magathondekaga matama ma kwĩhumbĩra ũthiũ nĩguo magwatagia andũ marĩ na haro so kũrĩ andũ magwatagia andũ na nĩkĩo wachai guo mahũthĩkaga wachai magĩkĩ kwanyu Faruthi ndauguire gũkona mũciĩ wĩna ndundu wĩna mark mũciĩ wĩna ndundu wĩna mark nĩguo ndauga mũciĩ ndakorwo yatũrĩte gwitũ kũndũ kũu ũkona mark na family ũngĩtuĩria kwĩ mbara cia ũndũire na family ũngĩtuĩria kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa thakame na family ũngĩtuĩria ng'ombe nĩ ikuaga mũno na family ũngĩtuĩria andũ makuaga matekũmenya nĩkĩ ndundu ndĩthiaga kũndũ gũtarĩ na mark either there is a curse in that family ĩragĩrĩe kuma thutha kũndũ kũrĩa nĩkĩo ũrathiĩ ndundu ĩthiaga handũ hena kĩrumi kũndũ kwĩna mark na nĩkĩo tugĩre nĩ ũru mũno na tũngwĩra mũndũ haha hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ he mũndũ mũgo nĩ atũmagwo makwo tondũ ũthiĩ ũkendia expose toro ũguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wetĩkĩra ta bothome hau nĩgetha tarĩria haha anga mũrĩ gwatagia mĩoyo ya andũ akwa nĩguo mũhonokie mĩoyo yanyu inyuĩ ene kwĩ andũ magwatagia andũ thĩinĩ wa kĩroho magakũnyita thĩ ya kĩroho na magakũnyita those marks ona mũndũ ũngĩkũmaki na mbeca mũndũ ũngĩkũmaki na chain mũndũ ũngĩkũmaki na nguo akũnengere mũndũ ũngĩkũmaki nginya na iratũ nĩ bũrũri tagĩkĩndehera gift oro ũguo ũkĩngĩnengere ndĩmĩheane gũkĩrĩ andũ mendaga maige ona toro ũguo akĩtekĩra indo ciothe wĩbatiĩ kũiga nyũmba na no wĩige indo cia uchawi ũkĩndũ mathire kwa uchawi na matũthikĩria haha na makeneo kĩndũ maige na nĩkĩo ndũgĩre nĩ ũru mũno kũiga kĩndũ kĩa mũndũ ũtoĩ atĩ nginya ũigage nginya mbica mũhunjia bedroom mbica mũhunjia ndĩngĩgũteithia ona ndũrabatara atĩ mbica ya Jesũ bedroom acha mbica ya Jesũ bedroom
korwo ni ori mutiri mutangiri ini nginya guko studio ini na nuga tonde to Frodo ke tugio nuga tonde to hothagira anointing oil but to doka hydrolyze anointing oil atiru ginya ndituikagia ha muhuko diana tu hado diana tu hau ati ginya ngithi interview ni tukuaga ngiamba kuingira interview nyambaga kwihaka ginya ngihaka uguo nigetha anyona tiga gutua maguta tari kiria nata is only a point of contact tiga ku hydrolyze tando kwi andu thaa ici Frodo dia kuri hakuru twathire kuhoya mundu ucio gire kwendia mirugo ya mbeca nyingi muno millions of money arafu murigo ucio ndwathiaga twathie ri akijia tuthie muci twathie ukigira kundu kou ri akijia nginya screen yakwa ri igayanagia maita meri ahingure kagania maita meri agimuria ati niki ahingure kigania maita meri we hau ndi hau he kanyamu kari hau kari kamucongo kau kari iguru ati vingi mwana tefite kamucongo kau heftia tifi gitika kwigayania wewe rika mucongo ikaiga gukiri andu thaa ici maigire tumicongo nyumba na tuhuthika ku monitor na kumaki nyumba iyo Frodo gukigera nyumba uigwo gitu nyumba iyo na ndoroitagwo mbere iyo ni nyumba monitored ukikigwa muraingira kondo mucie kona nginya ru ni mwanjia bara ingena muthuri ukigwa na ni manyumba iyo nginya ru mamenyaga na nyumba ira kuigirwo ri ni gukuagwo muno nginya burotire ni gukuagwo gukiri nginya gari marked ati withini wa gari iyo ri we mwenyewe gari iyo ni wikino nginya ura gyandu mwaka ikiri marked so kogo kwina mark ya migunda Frodo dia kuria no majeria mugunda wone kari muno tondu niguo arutagirwo kwanja munya mugunda wothe arutagirwo magongona ma tene thakame igaitwo kou ni mugunda marked taro magongona macio matigie kurutwo ri tiri ucio no itagie thakame ringi koguo ndo kou no makue muno no gitwire no thiwe research kondo guothe kurutagirwo magongona ma tene gwitiga kurutirwo thaa ici ukoraga either kundu kuni kuraganagirwo ni gwitikaga thakame kana hau ni hakuaga andu muno ni tando ake ni tando hai na kigongona kia bararitio na kigongona kigwetia kiririo no kigongona kuni kirenda kuwitiria thakame tando hena mark na nikio kora ginya farafara kuna kundu kuna morori kigwa hau ni hagwa ngari muno to ni ha makirwo onokere farafara ongithi ukorio na ngui ni cio theri guthagwo ini wakora farafara yakorete ngui ra umuthi hena yo ukarigwo kathirike ka ngui cikoragwo guku umehe maundu mangithi okona kindu gitigia kawaida ni kuri andu mohaga andu na kumamaka kama ko we Frodo koneka we no thiko nene muno moka mako ugutoro kigite kona madada ndu wa uiru ini kona mamundu uyu ma arari mugi taru taru he muthuri ari heroka nda hoere na ndirigwo uru muno na ndirakena ni tano yake reho to hoe no ndirigwo mundu ucio ari billionaire no areheirwo sai Frodo akirita ruwe hoka ni ikoro hugo matoma goro ndanyitania na ri billionaire ndaicitheri kindu kuigwirwo iru airwo sai akirita ari billionaire he ungitura hiru Frodo na gaini ara muhonirie ari hiru maita matu deliverance ucio kire mogoroku auta nginya ngua kore njega ona kaganitha aranyitago uguo ndangikare wiki uguo autire kinegena kuu ona ndararagia in fact of the deliverance Tuesday no mamu wake na gatha gairite uga pastor gaini akite oi pastor no oi ru ndera hoya ru ndera haria ni mwega brother na niko na mundu brother yageretio ni ngai muno no ni aragurukite to ni kuri family imakagwo andu akumaga toro magurukaga na ni kuri family imakagwo gukagia mundu mwe tu ndanyitanagia maundu ngoma cie hithaga mwana-ini ucio kuna hekana kamwe tuma gatiere karwaru no kanjirie ko wake wa voro uguo okono mundu pio kana kugari kega muno kanjirie tu ukinya kaide gatire nyitani ura kana nyitana ni kamakirwo na ndaimuno imbake mundu muthino family si hothagira mundu ucio sige ka assignment cio tino family kuna hena mundu fulani wenda nyitanagia wenda kuri wari areagwo ona ndanyitani kandi kuhika ningo gutihikaga turi mutumia urarire na ndiamu igura ki hamwe na kore to yoka ngini muno okana bisa mwana ke oya hora mwana hoyo wako mwana urutaga wira sheria house no davia wira okira agathie kunyua akanyua na ndi imagine ngiti kitu kurugo fata uguo niguo ndo maretha mawira no athia akunyua akanyoka hoinya kugati down thi wira niki ndamenya mumu tigo uguo coka akoraga thi mumu kuri uyu niguo ndamuthomithirie ri agiathi ginya gore kuri ari pastor ndanyitanagia ungino bisa yake na ya riu ndungenyita ni andu totally different andu ni mamakagwo mundu cio gatura nyua njohi ndanyitanagia kindu mundu magathoma njambe gathoma ya andu mari kanikio mamunta harire kanikio ndo Frodo ketokiriri
nä maå ndå marä kå andå mekaga magatåma mä kä rwo max maå ndå marä a å ngä ka batåme wä kä rwo max hau to nä habata må no to no twarie maå ndå maingä må no haha no tå tiarä tie hau to hena maå ndå maingä no å ndå wa mbere å tå maga andå mekä rwo max na harä habata må no nä gå cerera mchawi wacerera mchawi å thiä å kehingå ra rĩngĩ no gũthome moko na wĩtĩkĩre gũthoma moko na tũgire palm reading is demonic na ũguo wehingũra wetĩkĩria maroho kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wathiĩ kwa mchawi wathiĩ nja bũrũri ũngĩthiĩ handũ harĩa waneana mbeca ciaku wĩhothaga hau we connect na hau oigire harĩa mbeca cia mũndũire akĩrĩ hongo rĩa koragwo aikũthiĩ kwa mchawi ũkaneana kũu ngoro yaku ĩ kũu ona ngoro nĩ ũthiĩ kanitha ĩ kũrĩa ana ukere mũrũta mbeca nyingĩ kwa mchawi no matigĩtwo kanitha ũguo na tikwenda nĩme makirwo ngoro ĩmwe na ũrĩa na mchawi ũcio no yo manipulate na no menya chawi ingĩ ũrĩa marĩ ũgĩ mamenyaga atĩ nĩgetha makũhĩngĩce makoraga no nginya tũkome nawe kwanja ũrokoe na kesi ya marriage ndũngĩtigwo nĩ mchawi ũguo acha yeye ndio maana kama na hingi mũno no mũthĩ koma na mchawi no amakwo na nĩngũkuona ti mũndũ wothe wona ũbatiĩ kũmwĩtĩkĩra mũhumbĩrĩrie nguo yaku andũ angĩ mena arama cia ngoma na no makũingĩria maroho marĩa makomake so ũngĩthiĩ gũcera kwa mchawi you expose yourself to those demonic markings ũkwenje kũrota iroto ekwenje gũcera ũtukũ ekwenje kũhũra ũtukũ so mchawi no atũme wanje kũmakwo that's number 1 number 2 ndĩona andũ makiuga well today's message is direct to me and my family Fred kĩrĩa atũmire ndĩrugire njari mũthenya ũmũthĩ maũndũ maya rĩ ndĩna cases ha bũrũri mbica nyingĩ ndĩnacio si andũ mamakĩtwo marĩ mahunjĩte rora mamakĩtwo mĩrĩ mbainĩ ciao cingĩ nĩ gũkuonia si makĩtwo andũ aingĩ mũno tondũ no kũgũrũ ti mbica atĩ ng'ima mamakĩtwo mĩrĩ yao no kiuga andũ marakora ni mũhunjia ndĩramakirwo ndĩrakoraga kwa njĩkĩte maũndũ maya ndĩrakoraga ndemetwo njuĩrĩ akorwo ndĩma kara ndemetwo akorwo ndĩma ndĩrathecirwo haha gũkire andũ nginya marotaga mathecetwo na cindano atĩ nĩ mathiĩ gwĩ thibitarĩ magathecwo na cindano magĩũkĩra nginya nĩ natura akĩrĩ kũmakwo nĩ kũmakwo so ũndũ wa mbere tuga bũrũri nĩ gũthiĩ kwa mchawi number 2 nĩ gũcera familiar spirit gũcerera andũ mena familiar spirit familiar spirit rĩ nĩ maroho mamenyaga maũndũ no ta diviner nĩ maroho mekũmenya ũhoro ũngĩcerera diviner ũrĩa expose kũmakwo tondũ mohoro mekũhota gũtarĩria kĩrĩra makũhe maũndũ familiar spirit nĩ ihũthĩkaga kũmaka that's number 2 number 3 idol worshiping ũngĩ worship idol nĩ ũkũmakwo akiona Mwarino hapo I stay in Mtwapa and going to a mganga is like going to a chemist lakini kwaje farothi kajuga tena ndarĩrie no na hĩndĩ ya thikũ mganga hĩndĩ ya watini ũguo omeku kwa mganga kwenda kigongona na no wathi kũndũ kũrĩa wetĩkĩra kwaje number 1 wambe wetĩkĩra kigongona gĩa gwake then number 2 wacoka wetĩkĩra thiĩ gũtinie thakame ĩtĩka kũu koguo we covenant na blood thĩinĩ wa kigongona gĩa gwake no tone that wekĩrwo mark na wekĩrwo ĩno mehenagio na ĩno wekĩrwo hanĩkĩ wekĩrwo nĩ ndaimono wekĩrwo haha that mark nĩ ĩtũmĩkaga kũmonita kuma kwa mganga ũrĩ monitor go through that mark kwa mganga na ndũramenya nĩkĩ no nĩ makio na ũthika kũmonita gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Angelica Ibrahim mimi kuna pastor aliniambia he should sleep with me ili akuwe akiniombea ora ihenya gutiri hindi by the way Frodo ngatumenya atiri ndungihigisa na kigo ndungira mundu ati komena akio muhoere how is it even how ati na relationship ya mabeba na no nyumo tafadhali higiso na kaundu kariku tunagena ni makaundu gakari ndikangira ko higisire no hekangire ani kwero ti mundu wothe ri komaga nake atha icio ri magahuye mo make tiga toguo ogi koma na agent akomake ndiakuri heta ndajerire ati wira wari gukoma na kanitha-ini na kijira rigite na nima ndacokire ndagicokire gator bathani yo cokire ko tukehewa nayo ati hani nginya kijira he brother akomete nake akiura na hinya wake akija brother ndatigire tari ndigiota na nima ndaikaraga brother yo cokire yo kada kimehoire kijira ndikora okiria ndigitire gemura ndakarite na agent akijira ni agent ure maikete nake no ndari ungikimako turi uguo mwena uria uconokaga haria na ndumake mundu kiruka tagũconorithio hauma athuri othe mehamũthani rogoco
gutire kindu kiru barothi ta kunyitwo hau na reke na ngoma ni chirumo irenda hau muno maroma kwa kiri mutumia urangenia kwaja hajiri muhujiri gukuhira ni ndikanagira muthuri wakwa he kiroto ndotaga mundu ukahokoma nani ngena muno muthuri wake ndangimwenda na maroho maingi umuthi riu mekuhura muthuri ini mutumia ni atwekire wa maro akire meni muthuri ukoro ndagikena kuria muciĩ ona kire andu ingi baruti umuthi ungiuria andu mehaha ukora 60% ya thuri kuria keyboard ndingigwatĩka keyboard ndingĩhũra rithimu kwa makiro no Ngai nĩ acokagia so ũndũ ũcio ũngĩ nĩ evil covenant evil covenant ũngĩigĩre thĩinĩ wa evil covenant especially ĩrĩa involve na blood gũthĩnjathĩnjaga oro ũguo gwĩtematemaga oro ũguo gwĩkĩraga maki oro ũguo nĩ wega gwĩka tũndũ tarĩ biblical ona nĩ ũreka kĩgũndũ no ti biblical nĩ wega wĩmenye atĩ covenant ciothe na kũingĩra group ingĩ mũkarĩa mĩhĩtwo na muma mũgũkĩmaka ona tondũ miumeo kwanja thikĩrĩria ũndũ wothe mũrarĩa muma kana nĩ gayism kana nĩ lesbianism ũndũ wothe ũrarĩa muma tiga naguo ũndũ wothe ũroka tarĩ cult na muma wothe ũhũranĩte na Bible tiga naguo anything mũramake covenant na nĩ outside the Bible ndũgakuhĩrĩrie tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩcoka gũgĩkĩra arama njũru na hau nĩho barothi njugaga ũũ nĩ kũrĩ ũmũthĩ andũ maingĩrĩte thĩinĩ wa cult thaa ici na nĩ ũĩ kũratuĩka atĩ tarĩu mũtumia ũrĩa nginya matigana na mũthuri wake aratuĩkire no nginya atĩ angĩrua cult those are cult by the way nĩ hau handĩkĩtwo ũguo hatakĩrĩ handũ wĩkĩra na hohokio handũ hau that's the thing in fact na Bible tagĩtĩkĩrĩte na ti mũndũ mothe nĩtukĩrĩria he mũndũ ti mũndũ mothe wa tradition moru kĩtũme tuge gũbũrũthi hemo matarĩ na ũru as long as tradition ndĩrĩ handũ na covenant as long as tradition rĩ ndĩrĩ handũ rahũra na Bible I don't have problem with that but ũndũ wothe ũrĩa kwa tradition ũrahũra na Bible ti mwega ũndũ wothe ũrahũra na Bible ti mwega no ũndũ wothe ũtarahũra na Bible rĩ I don't have problem with that no magongona macio ta mutumia ati no nginya rue niki mũrathukia kĩhiko niki mũrathukia kwa niki tiga kũigĩra thĩinĩ wa evil covenant ũndũ ũcio ũngĩbũrũthi nĩ initiations thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ icukua gwĩtemanga thĩinĩ wa mwĩrĩ tattoo gwĩtemanga gũkũ akorwo nginya mũndũ nĩ etemangire arabu gũtangĩkĩra nyamũ ciganaine akorwo mũndũ ena mũgwanja barothi haha mũgwanja nĩ cia kĩrĩu mũgwanja cira signify kĩ ona sukari wĩ mwega rĩ warĩa mũno ũgĩthũkagia okora mugwanja rurimi ithatũ inya haha ithatũ haha nginya rurimi rukwende mutumia wena rurimi ri ona rutheca gwate ona tiga gutheca ukoe mutumia ru mari maundu mangĩ na muthuri gwĩka atia muthuri angĩhengithania tu icio nĩ iria ironekana uririkana ikwaja haingĩ tutarona icio nĩ iria ironekana tatu mutumia kwena eno barothi Rusiria sirona mwanake na mũndũ marega igĩtigĩrĩtie kĩrĩa rĩ tatu no romance mutumia kwena yo ngĩhĩngĩzania tu ofuro you worship in the Holy Spirit then ure na rũrĩmĩ ũkore no ora na gacere karĩa kakĩrĩa na rũrĩmĩ maru maniki mũrathũkia kĩhiko no marethũkĩria ihiko ũrĩcione magemio rĩ na ndũrekĩra atĩ mũthuri waku one nĩ monwo nĩ andũ arĩa mena nda nĩgetha mweke atĩ mũthuri nĩ akuonire already ni ona iko no teyogete ni iko no teyogete na no wega tiga uguo kacoka gucoke wakagura andu na kahoera na no yekera haria muthuri agethie nginya koromansi uguo kigwa ta huru ikofi na tikwenda ni gibini kiria kira mwana tiga uguo wahota gwekira haha urigagwo ni kimaundu gwaku mathukire gaka niko kagiritie kihiko ya ikana kwa mwaria muno koru nginya ni urumanaga muno no waragia rogo ni gaka so arafu kiri ni riri ni gaki tando ndo the for the ureka no nginya ko gitarite ni gaki ndwamenyire meaning ndwamenyire mũrataga kirike ũgĩũka ũngĩgekĩra ni gaki ikira kindu kina meaning then toroguo ri kindu no ngihota ku explain arafu ri tiga wikira kindu beyond no korwo beyond eria kuri ndo ndiye mwire twikirite shanga two rivers twina nyambura na ni riu ngimenya no nguria ni yake ona nyambura kiguaga ngiuria mara mucio agitwira ekite ni undu wa muthuri wake ndangioyo ni mundu ungi
But ndina case ndetekania na 100%. Adorithio gutari itheru. 100% ndetekania. Ndina case cia andu kadhaa manjirite uguo. Ino ni ati no nionaga. Ndangiona mundu ungi shanga. Icio nĩ ciura hũthĩka kũmaki. Tuinde tũngĩmũrekera ona ingĩgĩkĩragwo haha ona kena gacanga gekĩrĩtwo haha. Nĩko kahũthĩka kũmaki. Johero kau kangĩ gekĩragwo kũ. Turai. Nĩ nyingĩ kabisa. Na haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũreka kana nĩ tatu kana nĩ indo icio ũrekĩra kana nĩ nyamũ icio ũrekĩra rĩ kĩndũ kĩa mbere. Takĩganĩra ũrĩa Ngai akũmbire. Utige maũndũ maingĩ. Ona kono kũgemia. Ona kono gwĩ kĩndũ gĩkĩrĩo ino tu. Ĩkĩra kĩndũ kĩega. Ici ingĩ cia magemio maingĩ rĩ. Tũgĩka drama ndarĩ mo actor mũno nĩ kũrĩ kĩndũ tũtaga melodramatizing. No dramatize but ũthiĩ beyond. Tarĩu he ndaktaga ndĩta Agege. Agege. Agege no character wetagwo Agege arĩa mekire kabuku kau. Ndamũririkana. Agege arĩ thĩinĩ ibuku rĩrĩkũ? Kwa ina Agege na kũrĩ ona rĩngĩ rĩ ina Agege. Midambo ndataka ndĩ Agege Midambo na he ndataka ndĩta Juba. So arĩa marĩ gabuku kau rĩ no ririkana rĩu na he hĩndĩ Agege rĩ athia beyond. Ati kama akĩandĩra harĩa akĩanagĩra thĩinĩ wa gabuku kau. No rĩu he ũndũ ũngĩka beyond ona ndo mathaka mĩthako he gũthaka nĩ arathaka no one nĩ athaka harĩ kangĩ getagwo njĩra ya gũthoma thetha ndĩgetagwo River Between ka Waiyaki na Nyambura wagĩthi kũrĩkĩrĩra so tiga gũthiĩ beyond na bũrũthi haha nĩho njugaga atĩrĩrĩ na haha nĩguo ndarĩrie ona nguo ingĩ twĩkĩraga he nguo ũngĩkĩra nginya mandĩko mandĩkĩtwo haha mama no ngoma biũ na hata kuna nginya dada ina bra icoretwo nyoka ona ciugo gicokete ku drive nowadays na ya trend muno wakora mundu githu cia thiriko ni urimu alafu ingĩciandĩkĩtwo nginya nguo ingĩ takora andũ aingĩ mena nguo nyingĩ cia aini a Tanzania na ũrĩa ciandĩkĩtwo matiũ cimenete atĩa bũrũri ruga atĩa nginya ingĩ cia kĩrĩ hata gũgweta rĩ ciandĩkĩtwo marĩtwa mangĩ maũru mũno na magekĩra gĩkĩ gota mũĩ ũyũ rĩ no ũgũkĩrwo wa Tanzania maya kĩrĩ to mandĩko ũmenye ũrĩa wangĩrĩirio ũndũ ũcio font ike ũngĩra marĩtwa mangĩ font iria mahũthĩrĩtwo rĩ yes ndĩna Ngai na hanini ona tiga ũguo ona harĩ mũndũ ũrĩa nĩaikarĩire gĩtĩ ndika no wonire mbica ĩyo ngwĩciria nĩ gũkuonia nyonia na ndakĩrora rĩ and then I compared maũndũ marĩa macokia kũhanĩka ngĩũria ciũria nyingĩ mũno no ndingĩendire gũconclude no ũrĩa wĩyũragia ta mũndũ tondũ nĩ wega ona ũkarora ona harĩa ũraikarĩra nĩgetha nguonia haha pole mũroreri wetũ tũtigũkuonia nĩgetha hote gũtarĩria wega rĩ kenyonio nima. What is this now? Nima. No me ndugi moga no magemio. No magemio. No uthi wingire kwa mundu uriku Ngai. Ona ukire nduma kono kamuhiano kega gataka faru uthi kanyoka. Kamuhiano kega kanyoka ke hunyoka. Mano inge muhiano anyoka hunyoka. Ndagorie kuria kwa animal orphanage. Ate dokena ko kuma America. Tinagwa. Tu gima. Na no wega twendete arata ituki no he arata ingi twendete metu nyamu tungi nginyo giti kugura nginya kwa andu agituguraga ri tukwenda gukimogweta hari okora o wenyewe ni moi fata tu nyamu tu no wagura ri we wakagura kiga hari gature kahuthika ku monitor so no wega umenya atiriri tiga kwikira na the same case faruthi na nigetha mundu othe uraita has the same case by the digiti hanini tu digiti hanini nginya hagutararia ha dreads tigiti hanini twatigie hani tugire hau wawe na dread igaro hau ni tũrora ciragia gwĩkĩrwo dread ni tũroka orero hau tũrĩki haha tũkĩrĩkĩrĩria haha ũguo ndiroka hau niho ngũringia naho ngũrĩkĩrĩria na hau niho ngũgwĩta nĩ ibati kana itibatie wekĩra rĩ ũgĩ mũhonoku nĩ ũru na arĩa mekĩrĩte rĩ nĩ magwĩte nĩ ngoma arĩa mekĩrĩte Bible yugĩte atĩa nĩ arĩti kana ikirĩte ĩgwĩtwĩra Fruit do sugyo tumaga o mako ne ngoma ri ni guthie satanic convents convents ukoraga riri wi kundu kuri andu arĩa mathia ku worship ngoma ciitagwo convents yao ungithie kundu kuria ni ukorwo kimakwo satanic convents ni itumaga mundu wa makwo haya undu ucio ngi aikorwo we mwenyewe
Oratore wena guori no wa Masonics. Aikona ataku ni Masonic. No mako. Murathi murigire muraria nao murekate nao na no mwikagate nake no murata mungikorwo na murata na Phonics no mukomaga nake no mako. Those spirits no ikomake. Tando hindiria o hindiria mwana anake kemwiri uguo matuka kindu giki so ties ciho ni kuhota komako. So ya kuneko ho na wajiko monitor. Eco deposit those demons thini waku. Odosi ugi wafata no magani murtu madu mako ne ni kromasi. Gwetaga ndore makuire koragia na ndore makuire ko communicate ga mundu akuire ndufatio na hanini ni tumako mako tadu ti mundu cio waragia nake mundu akua ndari handu orokira na ithu twi muoyo ni athie ugu hamenyere ngwataniro na rugarigano aiko mundu cio re muthingu roho wake wathie third heaven. That's the thing. Aiko mundu cio rari mwaganu ri athie hell or Hades etereire atwiro athie lake of fire kuri ndo mathia cira makathe akua kamba guthie cira Frothe dinanyita horo wa cira tando ndatari tugatiriri Frothe ero thigirerie mundu muthingu thaici akua Farothi athia roho wake soul yake na spirit yake ithiaga third heaven haria Ngai ari koguo kire tuthikaga haniki ni mwiri no ti mundu ucio kogo ndongiwa Farothi ni rarongoria mundu wakuire kana ureta mundu wakuire tondu mundu ucio ndari hau ni mwiri wake wi haha spirit yake ni athire kogo kire ureta ti mundu ucio ni ndaimono rarongoria mundu mwaganu Farothi ri athia kundu gwetagwo Hades or Sirio etereire atwirwo cira wake ri athie ku Gehenna or lake of fire tondu kuria mundu mwaganu kuria karigiriria guthie ri ni lake of fire mundu mwaganu karigire guthie kundu ku mundu muthingu ri ni athie ki third heaven koguo mundu muthingu akua ri ndaretera ati guthie gucirithio ringi ati we urari ki in fact wakua uthie third heaven cira ria andu athingu magacira Farothi ri tua mehia mao tondu mundu mwehia ndarathi iguru cira ria magacira ri ni hindi ria karumbeta gakahuhwo spirit yake na soul ciume third heaven ciuke haria mwiri wathikirwo ri hacomoke mwiri ungi spirit na soul ciuke cinyitane na mwiri ungi wekate cingire citunge Kristo riera-ini tuthiruga ri gatume meka mugwanja ithu ni ithu tumuoyo ri tugarurwo miri itu tuthiruga ri gatume for 7 years then miaka no mugwanja ri mihoti cira tugaturwo mehia maitu mawira maria taru maria wikaga Farothi hau niho karihirwo miaka no mugwanja ri niho uratungataga atia we no wehokeirwo kiheo giaku we urateithanagia atia we kiria wehokeirwo rekaga atia riu hau niho karihirwo koguo mundu muthingu hatire handu aracirithĩrio wehia arike gukua niwe njigua andu makeana ati handu tugatukanaga raini twitagwo ati we uka haha Farothi kahingũrĩrwo ga video icio nĩ imaginations no ni vasio mariko aria makamwo thutha ni ma video ri ni aroganu mariko mwite andu aria aganu mari ukari makamwo go thutha no aganu no ti thwa thingu acha ithwa thingu hati haru ni ha Farothi ndai ko program iguru na to kinyi iguru tukana ni gai kuwira ni kuri kana twari haria TV ri yaku ndai kwirire so hatiro ruto cio haya Farothi kendekia ndo wa muico ndo na mundu ngeria ni Moras matwaririo horo wakirio gucenjia nginya ritwa ate ni Moras ni akona dread riu ndwetagwo ni Moras ta mundu amwira we riu we gucenjia nginya ritwa kwa gutwika ti njega nginya ritwa ni ukweheria riu ni metere hau muno eta murata waku mwite mwene ho twarikiri naho reke jete Dimples uikare hau mitambo-ini ni umwe to kuona ke radio-ini waikare hau ini murata witu Dimples tata Dimples mwere oke Farothi ndikina kuga atiriri incest niho thika kumurita mundu gukomana mundu wanyu that's a mark, that's a demonic mark actually korwo i murume na ndugu Farothi to ni ndigwire kiha muno the 2 weeks thiru ndinake mutumia aranjirire ati ndimuhoere muno tondu ni ratunyirwo muthuru wake ni muiritu wake kai ona tiga uguo aratunywo muiritu wake na muthuri magire muiritu agire mwana na agiciria ni mwana agia no ndamenyere wao aracokio kumenya mwana wa thomithagia no wa muthuri wake
mwana wa mwiretu ekite ginya form 4 wa mwiretu wake sikuga kumenya no muthuri wake undu cio ndanetikia eciririe mwiretu wake agia ndana mwana ke ongeweja kumbe ari ya muthuri wake. That's it. Na kuna kesi icio nduko ici ona hakire mutumia toro inake ajirie daisi muthuri wake igete mwiretu wake ndiruga atiriri baruthi ngutanirie we guku arakomboria nyumba next no marakoma na mwiretu wake next nyumba mutumia guku are mugire ndirikaga ate yajare irarika ginya cia nyumba nyeki tigaru yaja irarika ginya nyumba nyeki atukorage mwiretu athire hostel no sponsor ya ukanire na Freddy no hotu to gwetirio ndo hindi makana tari thako kaundu gaka kao.com ati ginya mwiretu akoranira mwiretu aku akora tena urabo keys the father is the father daughter father love the father love ati I can kiss my daughter stop kissing your daughter hey dia kinya gadogo mo kiss you have feelings no murege na that nini ati nini daughter we eo daughter ngome kuingira ho wale marking ndo wega muno ondo sing Freddy it is kissing ya mundu ukuite go kiss mundu ukuite niko haga that marking niki mundu ukuite ri waramo munya wake that's the thing ukire he maundu then horoscope by the way na astrologers aiko wetikiti uthio guthoma stars cia gatheti na gwitikira goheo kiria maundu ni star ni komako ithu tutitikagia jata icio Tirali horo wa gatheti ya The Star. Acha tire gatheti ya Star. Gapati kare thini wa gatheti mwe gakoragwo. Yes. Kajata. Kana kotaru match andura maciruo match. Jamini na andu icio atiru nie mweri uyu no gete kiuguo ati mweri uyu riu o niguo kwanda tando jata yake rugo wa ithu tutongoragia ni roho ti jata icio na ndekio ndo wa mucaforo itu mando mako ni gwitikiria demonic items si kare thini wa nyumba yako ungitikire demonic items si kare thini wa nyumba yako we ni ukomako njoke ndikina kuga tiri farodhi Samson ena rasta tuikwa rasta live dreads are we together aya Samson ena rasta actually marko mugite aina makundu mugwanja kuwe na ikundo kia mbere haha gikundo gia kere haha gikundo gia gatatu haha ciothe ciakire mugwanja na ndo kere kando gia tene ri umenye matienjaga njuiri marekaga cieke atia na maita maingi ginya anasiri Jehova aria matwana na saraitiri ne merutaga matienjaga njuiri na niguri kana heja bege irigitwo korwo hathika ni muhoi muno pastor ndungata ya Ngai igitwo ni munasiri wa Jehova ikiuga ndikeja aru andu mathia guthaka nayo hoya muno mathia guthaka na njuri yake mundu hutio njuri uguo guko gwake ukonja na ni njuri yake ukonja tobe tuge tiriri ti andu othe makona rasta ati ni divorce pass start from there ti andu othe mena rasta ati ni divorce pass no kuyo makona rasta na ni court kuriko ya ndoma makoro nege kurufuki yao ne mathia ginya kuruta magogona mao ne mathia wetiki andu fulani that one is demonic to dili hau that one is demonic andu re makoro ne nege ke kurufuki ho meka ginya maundu mao that one is demonic start from there no all the tukuata mundu ena rasta mundu cio niki haya tuke haha tika tukuata mundu cio tando ena rasta faruthi thaici ati mundu cio ni atiru ndagithie kwa Ngai weto dili hau no koro muhono kuna na rasta na rigira rasta cio gite mutaude na ikimono makauto na rasta paso makeja baadaye but o muthi yo faruthi ogithio thome origin ya maundu magi manjirie gwiko nikio thina okoragwo ho he daimono ni gwedothi ore mastandaga he na daimono called druids daimono ta gwiko druids is behind maundu ma rasta na worship of that druids na hindi moto hoire satanista gwetu na tiriri mo andu igere mendete ukomina rasta ni mama ni pirata woni this spirit nigetha meke uguo knowingly or unknowingly oko marekodo matiramenya but ni tando that demon kiria mekaga ri ni huthikaga guko monitor daimono no ikumonite through that
no korwo daimono ndinaingira but daimono no ikomonitor na go strike through that so ongiaga kwimenyerera okoraga no wikore ugika maundu mangi outside okorwo ki brief maundu mangi nginya ringi makofia maginya na mekiritwo kwa nginya rireka ki na colors na colors ure ki tado no manipulate so ni ituma mundu amonitwo amanipulatewo na ro manipulatewo ri akaje kuhuthirwo ni daimono ya druids gwika maundu matagirire na finally akigire thina wa court ya mwana uria na hau ni tugaga atiriri aikorwo kiria ureka no gituma monitwo ri ni ugwika nari kibaruthi aikorwo kiria ureka na mginya mwehumbire na mwekira waku wa maundu no utume monitwo ri ni uguthie na mbere na kuwika kiu ni kio kiuria aya walikia onya wa umuthi oi ni majuri mori sirigire kama ni tumita pa matikwento matigane oria kiuria wewe hau oria kiuria ai ici ni ngwenja Poliri bali oyo gatirithi no gijeje Michelle nitanyoa zagu nilieka juu it's easy to maintain jina ni moras ati igwe fronze fro according to vile nimesikia dread sio mbaya kulingana ule igwa tijo haya ni moras yuga at least Jide kare but dreadlocks ni natural hair. Kunyoa ni sawa for a lady. Mudawalia. By the mwiri turi. Aikono hoto guthondeka njuiri ri. Niki kira tumwende kwenja. By the no tobeto rio kwenja kana kwenja gutiringira na guthi iguru. Let's start from there. Ni uthaka wakwe ko ni huikite ri. Ni uthaka to mari kumugite mutu wa mutumia ni mutu wa mutumia no. Ni muthuri ko mundu maria mutumia areka ginya kuhumba ginya kiri ma expose muthuri wake no hatire handu maringane na salvation yake kana wina gitambaya kana ndui na gitambaya kana ni wohete njuri kana ndohete njuri kana wina rasta kana nduri hati handu iringanirira na kuhonoka tobe tuke handu hau so kogo no ri we mwenyewe ri mari kumugite njuri ya mutumia ni we ahuthagira kuhumbira mutwe wake no gigorege ni akana ni amwe katini ya kujari hati andu igana na salvation no ni ogejoria ri gathondeke wega onokono kanini ri gathondeke gaiti kari uguo tandu uthaka wa mutumia ri ni njwire kuba ando dread ni gima tuiroragira uguo we ni ingi karize joga dread woi tuko wengi the game oiga nitanyoa no natiga dread ri oro makiwa dread ri njwire sima wigi tu cio hago ri no me wo wigi tu rero ni mutwe tado igio ni fati kumehoera tado igisiko suri tu magogona hakire mwire tu ndikwenda kuga niko ajira saruni yao makio hado maba kuhuiri nyamwa mahiro kwa muganga ati woho no ginyoga soka kundo kou neke muga hata ni de salonist wakwa na kateka fanyu mehathie keno ngohwo njwire ru ukigo ndogi hata kuma hau na igire isikoro suri magogona wa hata kuohwo wigwe ginya we mwenye kuma hau ona ndenda muthuru waku so no riri no mehoere ndiri na mehia kwikira wigi ndiri na mehia no ndware ngai ka undu umetigituke na mundu mara kwa meho ini mimi sasa tuaje tutaziombea no connections itatupata kana rasta gucihoera tikuruta ri guhoera magucihoera Serena ke mine is for easy maintenance na ne marema ciendete tondu muga itiri pressure nene no guthie ka maintain no kagoba meri ngite tatu aikwenda kogona kiururi ndo mihoere na ne korwo ne nyamu decent kido decent itaenda kiria kiuru we andu makina maundu maingi muno ate pastor thank you for giving now tell us about trousers mefuto ne hena thina mefuto frodi ne hena thina ngurikana watu thomeire tona rinde to icio maita maingi muno na ukijuria ni haha gwetetwo ngueria mundu rume na mutumia aguo ni gwikira ati nigetha gwenda gekire mubuto ni haha gwetetwo bado hati harwa gwetetwo mubuto haha gwetetwo mutumia ri ndagekire ngueria konie mundu rume
no ge specify ni nguo iriko cierago na toro nguo gicoke gitari ngio ha baruthi atiri na ngiuga wega atikirikano kiria kurokirwo nguo ri mekira kanju gutire mifuto na gicoke ngiuga determinant wa nguo ne ya muthuri kana ya mutumia ri ni fundi baruthi kwi mufuto gio kana ha show aruti wira othe aku mego kumakwirore tiga toguo ona tukigura mifuto ri ndakionire kuri nona nyororo he uri roragwo kamenyeka mufuto ucio no wa mutumia no wa mundurume he fry ya mwana uyu ne ya muiretu ne mwana gene kiria mundurume baide nema ona blouse bekira hipster ona blouse mundurume ona tukore kuri marageria gwikira gwikira tu bokati we mundurume you know no kuri ne nduramo gwikira blouse we mundurume Ndokira bura mundurume ndogyo hagitambaya mundurume no wana so zamatara of una ndukona no oni gukira oria kanyanya Kigana kwa kia kukundi kwa akti kukundi tuwetere baruthi gutiri handu honoki waku tobe tonyiria ha iriganira gukona mufuto kana taina mufuto that's one thing arafu vasio ri ndongembe sina utodere ndere gihoro mufuto actually tonyo vasio ari gihoro wa soldiers tigari na baruthi gikoni hande na strong concordance etaririo ega muno gikirikita twad mundurume cio gite twaria ni soldier ni guo cia tigari na kapu ni ugo hedo ndone ho maundu maingi by the way gukona etagwo strokes by the way watari download thaisi aniko kora ni riko my sword bible etagwo my sword bible my sword bible my sword bible my sword bible ina bible na karohio kahitugira gatagati uguo my sword bible ri ina King James arafu ina concordance arafu ina dictionary those Hebrew words igene gucinwa handu hapo kwaja Hebrew words icio nicio thana cio rugo gukioka guta mundu rometa kuike Deuteronomy nino wage kirikire ekigitaga muno hau ni muthigari so ni mutumia ri ndagathie korwa bara atigiri arume tando bara cia arume cia kiriari wetu fati go kugutierago mundu wa kawaida ena meaning theini no ru ndomo kinima kimithoma magicia ni gwira manisha no ru tukio goro uguo ri ni gifati gwikira wega ninge ndwikire kamuvuto gangi uthii nako ga kanitha kahana ru waketa atia kaka kanyitaga ru ninge ndogaithira kukanyitaga ikiro kono mufuto ri ke mufuto decent he mufuto mwanginywa kirete skati mufuto decent mini skirt mini skirt rũĩ gũkinya ũreretwo nĩ mini skirt kĩũria barothi ũrekero gĩthiĩko kanitha na hits ĩtandũ tarũ baruta mũtigithia wa Nyambura athiĩ na nguo ya Sunday taru hire muthia ngiria utingina nguo ya Sunday ngiria nguo ya Sunday nini ndigithina mutumi wako na nguo ya Sunday to hare nguo ingi ni wega guciikira no ni cia kumwe nyumba na muthuri taru barothi ri night dress na meni njega muno no ndongimana na aja ni njega ya no ni njega nyumba ugo to difference between nguo cia nyumba na cia nja cia kanitha ona mini skirt ri no taumwe ko muthuri mwana kamurire nyumba ri ndwikire Ruka ngire kina tuge fiti shiga nona keji shiga nona na wena mini skirt so ke ndika ri dori ri kihujo kirathi ka mini skirt ti ya kanitha no ko mwenyo bana muthuru waku ri mekire ni ngiro wathi na nguo ya kanitha out to ni ngiro rathi kuhoya ni ma kuhoya wa maundu ni maingi ndio tararingia bado maundu ni maingi muno maria tuli namo wow very good na ari ndokinya hau muthenya wa muthi ni undu wa maundu matiganite rikoguo murathimwo muno makiria kamuiria ngihete reverend kamweke nigetha auge ohoro nikwenda gukuheshia kuria Diaponi ni project ya andu akuria diaspora Diaponi ni project ya Malindi project gwiciria tigitie broti nini muno ni ciatharikirwo muthenya wa Saturday na Sunday na ni guthira irathira na koguo tumucokerie ngatho nyingi muno project turamirehete ya diaspora ya kumaruguriria Malindi utie twendia Malindi ugo turokire kuruguriria andu diaspora kuria Malindi project ya turendia 150 cash na cash yo toka kwa ihinda ria mweri mugima kuhota kuriha cash yo niguo tutira gwitia instant toka kuhe mweri mugima nigetha no urihe maita meri thiini wa mweri ucio kana maita matatu bata ni mweri ugithira ukururihite cash cicio ni cia 50 by 100 ni 150 na kuma Malindi ni ndagika 30 handu hakuhe muno tondu uragera rami ni urokira rami ni uhotuke weru technical uke handu hetagwo Chakama
cash 150,000 ndagika 30 kuma Malindi town ukera miguro ya Saragate bypass wakinya Chakama uingire 100 meters niho gukora mugondo ucio na uhoro ucio kururi mwa kimia giokite tiga weekend ino weekend iri ingi tugatwara mundu gwitwo Charles Kamondo tune araheirwo kia ku thiini wa Daya Pwani. Daya Pwani ni kuthire rathira ungienda kugura thiini wa Daya Pwani kana wikirio mafu nigetha ucagure ono ngugura buroti igiri kana ithatu wewe mundu mwe mbere muno ukuhura thimu ino 0798008008 jwe na beo negwikira screen 0798 na Kevin no jikirira na beo thini wa chats nigetha andu mamione 0798008008 0798008008 ungifatara mafu yo ya Daya Pwani ukahauna ni ukuheo nigetha uhoro ucio korwo ri mwega na waingira namba inio ni uguikirio ucagure urihe thengio muno tondu arataingi urona ha magichati ni magurite Daya Pwani tugacokia ngatho nyingi muno makiria hari project ikuri ya Gitengera ndagika 10 kuma Kitengela town. Project very prime urahetoka university igiri East Africa University KG University after KG kilomita 3 ugathio kaingirira hau mbere handu na kianda Capital Blocks mita 300 ugakora project njirigire na rangi wa Maliland hena mashoreti irako hau na ingi jake hena mukaoretwo Eden Park turedia 2.6 million handu hega muno hahoreru na ne brotisha 50 by 100 ona shogotire tigarite kindu 5 na thengio kuri ana maraigithia na ithuĩ na wona waigithia na Balozi Ridge ukaheo care free kuri Daya Pwani ogu wagora kia kimwe Balozi Ridge ukaheo Daya Pwani. Suppose waigirira deposit ya Balozi Ridge ni 500 waigirira deposit ya 500 uramba guqualify immediately kuheo care free kuri Daya Pwani ona utarikitie kurihira kia Balozi Ridge so no wake na hau ni hega we so ndukigirire Balozi Ridge we urenda kugura cash Balozi Ridge ni 2.4 kehelio 200 ugakigura cash we urenda kuriha na installment ni mwaka mugima deposit 500 na wigwatire care free thiini wa Daya Pwani. Daya Pwani ko ndako horo wakuo ona kukwina cia ithano cia kwihotanirwo ni tukaheana raffle ticket tugona twarikia project ino wahota ukagura care ta imagine ugurite Balozi Ridge kimwe ucoke uheo kingi free Daya Pwani ucoke Daya Pwani ringi uge ni ukuigirira kingi na bado ucoke ukahotana kingi no ina bahati githe tiwe maundu mothe megie Balozi Ridge na Daya Pwani hura 0798008008 0798008008 riu moko-ini makwa ndina documents nyingi muno uhiki wa Grishon na Nancy uriokuo na no turaubanga. Grishon na Nancy matiguaga na matiaragia ngioka ngikairwo ni Bishop John Ndungu akijira baruthi hena ciana cia haha ciamenyanire yo kure mitandao-ini na makiendana makigwithania. Nancy no wana Ikuru Grishon ikara ha Botera no kwao ne Murang'a maroro makonekana ni marenda gwika uhiki no riu tu matiaragia na matiguaga ri ona matire wira tiandike ugu ni marabatara mundu ungi manyitirira ngira Bishop ni undu wa ikaya ri wa make ni na family yakwa ya Baruthi TV tukwirutaniria tumekerio hiki uria mangirendire na mangirahotire kwihoya ko ni mararia nikio twina tugukorwo nginya na sign language interpreter ni undu wa ngure ndokire ngikaira andu haha na ndakwira indo ici ciothe urona haha ni andu merutire so far dena shiringi 144 iria itumitwo ni andu cash hena ingi iprejetwo indo nyingi muno makiria document icio ciothe urona nyithite haha ino ni document iria ina indo iria ciothe turabatara thiini wa hikio ni gwikirwo thiini wa WhatsApp group waiko ni ukwenda kuingira thiini wa WhatsApp group ni inbox itha ici 0798008008 on inbox 0798008008 nigetha gwikire WhatsApp group ya gubanga hiki wa Grishon na Nancy story ciao cia YouTube na ni njui ni gwikirirwo link hau tugithiaga na mbere link ya rugano rwa Grishon na rwa Nancy ni gwikirirwo hau. Haya ici nacio ni indo iria andu service providers moigite mekuruta ndiona kwina list haha ina indo nyingi muno makiria iria cigeprejetwo na ningo cithomete tukiambiriria ici ciothe ni indo iprejetwo ni andu ici ciothe urona haha including company ya Bonfire Adventures iria heanite free honeymoon holiday kuri Grishon na ni horo cio Mr Simon Kabu wona waima nja wa bururi ni ugoka nigetha tuwikire mukonde nigetha ona ngikurehere kapu yo mione kukiri uguo ni andu ingi muno including Reverend Kefas
arutire thuti ya muhikania no wakagura. May God bless you so much. Doro kaze igire groom's shoe, happy socks, necklace na earrings no wakarugamirira Jerry Roiga bright dress na yatumite ciringi ngiri 20 ni undu wa horo ucio. Ngiri ngiri ithano tunatumiro ni Sera ciongerwo thiini wa gauni. Farodhi TV ni ngaruta ngari ya gukua muhikania. Mr. Maina wa Mariradia akaruta ngari ya gukua muhiki. Bethy bouquet na bridal party flowers, cake, Esther Sarah bridal shoe, ngiri 15 ikongerwo cia gauni ni Alice, ngiri 10 ni mundu tayenda kugwetwo na kuruta mid match. Bianca hari ya hair game salon hari ya Moi Avenue. Acio othe nitugukorwo tukimaficha guko ni tondu ni merutire kuheana indo ciao. Ithui no tuheanite coverage ya photography na videography muthenya ucio wohiki na nginya itwa aruti itwa wira magakorwo makiruta ku wira courtesy of me na ni ngake mariha. Kwina indo nyingi muno iheanitwo. Monica thank you. Bridegroom's shoes 10,000 to receive it na indo nyingi muno iheanitwo. Ungienda kuheana kanyamu gaku uka inbox yakwa ya 0798 008 008 0798 kirio gutuma na kirio go pledge ciothe ni ikugitirwo na ni kumenyererwo na ni hakinya ni horo wa guteithia ndiendaga itheru uguo kiria giothe kiratumwo ni kindu kina wigiriri kwina group ya ku update indo iria iramukirwo na mbeca iria iramukirwo and on time na ciothe igekirwo hau ni mwiritu uretwo Jasmine na kwina group ya WhatsApp maundu macio mothe tugatigirira ni meko hiki na nginya mathie kuria magaikara tondu ni njui he mundu kwirutira kumarihira nyumba mwaka mugima hihi kuria magaikara no turi muringi ni kumakira no ni njui hari mundu ngirutira oige ni akamake ni kumarihira mwaka mugima kamwiria monete wira ungiige Farodhi ni njui na mundu thirikari ni andu no mone wira no mahote kuandikwo so ithu orocio ti mwega. Yes. Orocio kire mwega. We ngoire ngai. Atareke julie. Urari horo wa guku. Ni guku kania. No menye message ino ile andikitwo ri. Gite hapa ni wapi? Ni hapa kwetu. Oh. Na urigo ngwijiria message yo ndikire ndikwe koro igite hapa ndika ni kumienda start thoma hau nikugo mundu kwenda gukorwo ri party ya ndore mara support wano uge Farodhi kwenda ko the main sponsor wo hiki ucio ndingega kuheana ngiri cia kwa 50 ciongere indo iria muragura ndingega kuheana ngiri cia kwa Farodhi no heane tent muthenya ucio wo hiki nona no uge Farodhi kitaraziri ndinao nini ngamariha morie makoko kwa ndo igana na gukarutwo biaci guka andu irio irari hio biaci igana kurugwo ni kitara ni ngarugameria nona ugo no wiyumerie indo icio ciothe ni go posto group iria itapurejetwo ni andu na iria andu materutire nigetha andu mathie na mbere na kwirutira nigetha uingire WhatsApp group uka inbox ya namba yakwa 0798 008 tureko tu nigetha ngai agocwo na tondu ni undu kurumirirwo ni thi yothe ri nginya andu aria mataiguaga na mataragia kana aria matonaga na mata maundu macio mothe ri mamenye ati ni ma appreciate-agwo tutiteithagia o aria maraigua ati mundu wothe ungigucokeria ngatho tari ria gioka gucokeria ngatho tundu oneka uguo na sign language ri angigataririo ni urutite thuti ya mwana keri ndanginyita ona nduramenya nona uguo ndarioka haha mwire ni thengio munyite andu tacio ni wega guteithia tondu ngai hau no ngai no wonaga uria weka mundu ria ndemenya ni weka undu no nginya tumekire kaundu kega na nigetha ngai agocwo iguru ria maundu mothe so murathi mwinyuothe document ici ni cianyu indo iria muheanite tuguthie na mbere na guci update na ngai witu murathime muno makiria wa muico no ukihurwo mbica guku gwitu tondu twina services njega muno cia kuhura mbica na to uguo ni tuthiite tukiongagirira indo nyingi ria kuri twina white screen yellow screen green screen black screen blue screen cia gutigirira ati riu no uhurwo mbica nginya tai na mahua mundu ariga guka wahurirwo haka ni background yekirirwo mbica thaka muno makiria ni turahura mbica cia nja outdoor photography ni tureka turarihagia 7,000 tene na turarihia ciringi 4,000 twina offer turarihia nuthu yoria turihagia almost half thiini wa mbica 10 na ni mbica ira editwo wega muno makiria indoors turarihia ciringi 2,500 hari mbica 10 icio ni kuga ni mbica imwe magana 250 hari mbica imwe thiini wa mbica 10 ni 2,500 makeup
ikando ni 1,500 iyo ni offer tuheanite for now ugikorwo no wende ciana ciaku ihuru tawe mutumia urahurira jani kwenda ciana ciake icio ke ihuru etagwo Wangari Miriam na geithike muno makiria je arenda moke next week kuru biciri cio de mekwenda ni akurugamirira na hari o ngiba ndu mari oguku marajie mamba guthimwo batha macoke moke uguo nawe wi diaspora no tume ciana ciaku cioke ihuru na woka Kenya no uke twari ni getha ona tuike part ya andu aitu na ukiririkane Konza turaingiria phase 2 na title cia phase 1 ni irikitie kuma we wagurire Konza phase 1 title ni irikitie kuma kuri we uri hite cash riu no hure thimo confirm kana yaku iroka wiki ino kana i bunch ire iroka next week na ni turakingiria phase 2 tuhurire thimo 0798008008 umenya phase 2 ready atia na kana book immediately nigetha ari angi makiamukira title cia phase 1 na phase 2 ukorwo ri na party ya gugikorwo ona ukiamukira ga title. Very good. Reverend Kavati haha na no turaka kanitha ni njui wiki yakwa ni ya thogothana ndirabangite guka site na ndireciria atiri tariu rejeka kwa pastor Garu athia ria tureka show tondu no me thiko ni setete ngereti kugaya thiko ciakwa umenya twathire mariri tukiaga ndege Saturday tukiaga Sunday twamionire Monday uguo uria njekaga Monday uraikirio Wednesday no Floyd tugia atiriri he mutumia ona kugirindeka gwetwo tuga tumucokeria atuthikiririe haha akihurira thimu akijuria kanitha wothe ri ikurukire mahiga maigana atia kari uria wakwa Virginia nidio togo niwe nidio hewa mahiga mothe kwa Virginia arajeria ndikagwete no mo mothe nindi akimwora ulicio thira hothika gakiria barakoni ya mbere barakoni ya kere barakoni ya gatatu na aragura aratuma mbeca dana pledge ni mbeca aratumire gotomatigo pledge asa mahiga mothe ruko inshot ndira kuratirire mahiga mothe makurikia kandari meho kawera tangiuga thimiti ria wothe ukuhuthika ugia na ni ukwirutira baithe ndisa ithano ri ni njiranire kwa ngiwa ndisa iria ciothe cigwikirwo niwe mirango ria yothe gwikirwo niwe he no mundu rani mirango ya giria na rimwe wow he mundu rani irekire projected screens ithatu wow aratuma wow so koguo ri ni marutite wira mwega muno ngiya murathima na mukamundu and they supporting they re supporting us by na hire turahura shata action aid ba wira horo cia balcony ni guthie biu ogioka ri wakote office ndatekia ngai hari acio mutu gwikira hau ndime tugeka riu ri mwatige hĩndĩ ĩyo tumike kenyeji tena kamera nyingi nigetha tuhote kukinyaniria undu ucio uguo he show mutu guskipira gwikira guku tumikire site na bro gioka eruko uri ikiabatite pio na no ndorera undu marangenia ni umwe ona no tuigue haha uruti ora ithiete site haha tu ona kirugo mareka haha tu ni haigani niguo mareka na makorwo makiruta muno so ngai murathime na mukamundu mega tandu wa support yo muri andu afata muno so kire gĩothe ukwenda kwirutira ni gukahurwo bao no uge bao iria ciothe ikahuthika na mecumari no wokaruta ona ni rucio aja rucio ni gwikahurwo bao cia sata cio no kurugamirira bao icio ona gikiuga fundi muthenya ucio ni kumarwo ona no ure mundu kurugamirira bao ciothe uga ngiri 50 mutiongerere kwa bao that's the point tondu lekanitha ni kigongona kirako ti nyumba ya mundu ni ya ngai ono gikiuga thimiti irira korwo hau ri ndagura ithano kana 10 bas yes ndikuguo njira ni nyingi cia guhota gusupport mwaka ucio tuhe namba ya thimu namba yakwa thimu ni 0726 511 792 no ya project ri ni 0769 aya Kenya benyandike yo project number just a minute. And 0769 65 93 53 0769 65 93 53 yes Peter Kinuthia Karanja yeah good likoguo ngihuthira namba iyo ya gukinyira Reverend Kefas ni ya 0726 ya gutuma mushango waku 0769659353 riu wewe ngikati icio kiri sawa very good so thank you so much murathimwa muno makiria na kasheshe mtaani ni joni gwikirio link hau ungigira ku subscribe thini wa channel weyo igira thini wa YouTube ucarie kasheshe mtaani o subscribe turageri go promote heo cia ndo ya nini na njira ya kumandikira script makact maundu maria marahanika nowadays uguo no igire kuwirorere thenema icio uguo utwarikie wingire wethe kasheshe mtaani
thiini wa YouTube usubscribe nigetha thenema iria cirekirwo kuu kahota guciirorera na horo ucio korwo ri mwega ngona kiuria giothe Reverend Kefas ha ni njui schedule yake ni koretwo edito na towe mera Pastor Garuia ona nie kunyita ni gukoretwo kuri wira njiraga mundu geria maita maingi tondu riri asiumure arethwo ni andu tuge tari umuthi wethwo ni andu igana rimwe tungihota kumariria othe o mundu na muthenya wake umwe ni enda kwaria ndagika 45 uri ongearia itha uri ongearia ndagika 30 ugakora ningi tondu ngiuma call eno ari ndagika 45 uthii wingirite call ingi immediately ma ono ngikorwo wi mwega atia thiko cia deliverance ni Tuesday na Friday Frodi ni Jestan House thino Jestan Stage building iyo rito first floor kuno gotori rucio twiko no Frodi diere ndo mare katri akono ka deliverance okatene tado taruda makire muno Tuesday mundu wakinyirie tha ithatu ndakinyireiro na kwaria mahone cia rucini andu othe ni twahoeire othe mundu wakinyirirwo tha ithatu cia wakinyire tha ithatu cia rucini ndakinyireiro tutiaranirie nake barakinya tha cigana age makinyete tha cigana ikora bende da makimo makinyete 5 Friday iyo tekanitha mari ko bodo iki muno no odoro wa gukenania netiri gutiri mundu tarahoerwo no toge kwaria muno no gutiri mundu tarahoerwo so kinyetene arafu nitoraka atiriri andoro mumite kunene tukamahe kanya ka mbere nigetha masoko maya haya Reverend food yanalipo how much tutaendelea kusupport no matter how little we have food yale how biashara food ari hongirira 200 ni kuri andu amoko na ni kuri food ni andu 200 he uri mwe kurora ngiri na 500 engineer supervisor na ruma food magi jano ruri ni ngiri 200 imete supervisor foreman foreman ile hawo goro gukira wira na andu amoko na omera ithi gukira acio andu amoko ni 600 ungikirugamira andu amoko eri kana umwe ona kana thimiti pastor ndweke ndugamirire kiumia giki giothe andu amoko kana mafundi iguko uteithĩtie handu kigongona kia Ngai giako muno he mundu uri kuna kuoga na Friday Keshas uyoka ari ni turi mwira turi nonginya turianagirira haha tukamwira yes so murathimo muno makiria ingira kuria YouTube ucarie Kasheshe Mtaani usubscribe na ni join ugukora maundu maingi muno mariku we ukwenda Konza please we urenda Konza phase 2 nituguikiria mafu immediately ndarikia uka inbox yo je Farothi ndaigwa taito cia phase 1 ni roimire ndirenda Konza phase 2 na neta iriganete titiganete na difference nene to kuma Mombasa Road ni 3.5 km kana ndagika 6 Old Mombasa Road ikirire gatagati so 0798008008 okay inbox yakwa twaranirie na horo cio korore mwega by the way people should join Reverend Kefas YouTube of course yes tondu ni ahujagia ku every single titigo muthi no umuthi hujagia guko kahuruka tondu hati hawo so fuataga Reverend hwaini Facebook wetukira page yake Reverend Kefas Karanja kana YouTube Reverend Kefas Karanja na thank you tundu na thikũ ici nĩ mũtwĩkĩte arũmĩrĩri aingĩ kũrĩa YouTube yake no testimony no ndirarĩ hũthũ by the way let me tell you all nĩ ũrĩ gĩtũmi Facebook ĩkĩambia kĩhakwo o hĩndĩ ĩyo tũkĩnjĩra testimony ndio yacoka no mwehokeku tururia maundu mothe na no turahunjia na ithu twa mahuria kiboko turaingira testimony ine maha kina ithu turaingira testimony ine turahura maigwa magitonyita magitonyithania so number 2 no ge subscribe thini wa Farothi wa Thayo TV channel so confirm how they can you subscribe ite nigetha utigire no wa subscribe thini wa channel itu urumirire ngano iria ci haha rugano rwa Grishon na Nancy ni ukuruo na hau rurumirire nigetha at least ukihote kumenya ni acio turateithia turamateithia ni undu wake na Ngai witu ni egukurathima muthenya wa rucio hwaini ngakorwo ngikuruka kuria Malindi ni undu wa Daya Pwani niguo twarite mucinjie tugutua Mombasa ndio githwari giakwa ngiaria kuria Ngai gukira hana na andu akuria no rigwa toreka ati Nduko tucemanie Daya Pwani nigetha tukirikiririe project iyo thengio kuri andu a diaspora project iyo turamihete andu a diaspora na ndakwira magurite yani you people we love you so much girigana ria 50 cash twakwa ihinda ria mweri mugima kurikia uguo no book cia igire wambe urihe 150 ucoke icio ingi urihe 150 by mweri ugithira thank you so much god bless you so much kwenda mafu ya Daya Pwani okay inbox nigumoikiria thaa ici na mukirathimwo muno makiria we love you so much tuhoe tutikari tutigeria no muthu tu ya rat
Mwathani turagutia ni tondu wega waku ni tondu utugi waku andu ni andu amaigania muno twarie kaba iguri miturire muthamaki kuri andu meona kwina arama makoretwo nacio twandikaria toma disconnect na arama icio toma disconnect nacio hoinge na maroho magi makatho makimama thutha twarie hinya wa mutharaba twarie thakame ya Jesu Kristo magongona mothe ma ngoma maroho mothe moria muri makania na ituanda ni twacirega Mwathani tuhora maguru mao aria mambite maguru aria matarahota guthie manjie guthie aria muthamaki ngothi thokite mamukire ngothi njeru aria muthamaki mena arama icio twatangatha ciothe ciume in the name of our Lord Jesus Christ, oh God. Twarie kuma ruciuriro mutwe Mwathani aria maramunyoka njure marokora ingi aria mataina magego marogia magego Mwathani aria marainto ni thina wa breathing twatangatha ni yathira aria mafatara kuhika marohika Mwathani aria marafatara mawira twamahingorithia aria marafatara maratathi twameteria aria marafatara visa twameteria awa aria marafatara hiko irogama twatangatha irorogama aria ciana matariguana na aciari muthamaki moriguana aria ciana ciurite nginya matiramenya kuria mathiite twatangatha guoko gwaku na hinya waku kwiko kina mahinya mauganga mauchawi ne twamarega kwiko kina maroho maragia nyombo tuko ne twamakiria kwiko kina megambo maigwa tuko ne twametigithukania nao Mwathani twandikire amatikorota na andu makwire aya matigwitwo tuko aya matigo komona one maroho moru Mwathani twamohora kuma muthi twatangatha hinya waku na wega waku twatangatha wewe turaga nginya tenete amatikahotwo Mwathani twandikire ni ugu marogomete nginya na studio no makarogoma na ndothe makarotwo makahomagio kahafafa twandikire matikanage mbeca turo marathimite maramirie mirango yao mambararie ni tondu no wikaga nwega tono igwite no hingitie na ni ukinyanirie Mwathani turi kabegore studio no gutire taxi ya ngoma igioka kondo goko ni kurathime no rathamaka na hinya ku niguo uronekana baba thiini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona tuwetikia amen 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 amen. Wow, so thank you so much murathimo muno makiria we wahitukirirwa coka riu hothikiriria kahora utari na ihenya we waigua wina max irabatara kurutwo na ihenya ni cihoerwo na nigetha at least maundu mothe makorwo mega. So may God bless you so much mugie na mahinda mega. Thengio ni gutu support na thengio na ni ari yothe marateithiriria gwaka kigongona kia CCI Dandora. May God bless you so much. Asanteni sana.